Mwiroreri harĩ wendia wa mĩgũnda nĩ gũkoretwo na ihĩngĩca nyingĩ cia nĩkũ ũngĩigithia na ũheo taito. Mĩkora ĩkaingĩha na andũ makaga mwĩhoko, nginya gũkaga no ũngĩhokera mbeca ciaku na ndũkanage toro. No rĩu twĩna macokio, tondũ ithuĩ Mariland Realtors Limited tũnyitanĩire na Barothi TV nĩ tũhetũkĩte kĩgeranio gĩkĩ, na nĩ thutha wa gũkwenderia project 17 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na mĩeri 3 online. Tugakwe title deeds cia project 15 na no tũrathiĩ na mbere na kũiga karĩko gaitũ. Na rĩu igithia na ithuĩ project itũ ya Wanga ĩrĩa hutĩtie highway ĩretwo Atlanta Highway Gardens harĩa Machuru, ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma interchange ya Kajiado gũthiĩ Machuru. Ĩno nĩ project prime kũrĩ investor a ũrĩmi na biacara na ona nginya wĩikaro. Nĩ ndona hena ũyũ wakite kamushikari taya karĩma wega, mwacoka mũkairiga ningĩ wega, ndarũthĩrimo no rĩngĩ ndona jirani nake no kũrĩma. No ngĩrora Barothi nginya hau tũingĩrĩra barabara-inĩ, hau tũingĩrĩra gate-inĩ, nona gate yothe tũthondekete wega, gathondekwo wega, mũgũnda wothe tũirigĩte, gũkũ guothe thĩinĩ nĩ kũndũ kwega. Na ngwĩciria ngane mũrĩ gathiri tondũ ndarora harĩa tũrũgamĩte nĩ barabara-inĩ iria igayanĩtie mũgũnda ũyũ, ngona nĩ gũthondeke wega. Andũ maroka gũkũ ngwĩciria maroka Atlanta ya Kĩabiũ. Barothi no njugire no Ngai gũtũiguĩra tha. Nĩ 670 ũige deposit ya ciringi 100,000 ũgũra buroti 4 ũingĩre VIP club ũtugwo na buroti 1 free. Na ningĩ tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas, wagũra buroti gũkũ ũkaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa andũ 5 kũrĩa 3 makainukia ĩka 3 na 2 mainukia o mũndũ nuthu ĩka kũrĩa mwena wa Matu. Igithia na Mariland na ndũkanoga ũkĩmetia taito. Hũrĩra Barothi kũtũkĩra 0798 008 008 kana CEO Maina kũgerera 0720 203 721. Mariland Realtors Limited, taito no nginya. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors: white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
tuyatikaine ngai ile wagai ile uwana ile tora yerera maruoine ngai ile wagai ile wonaga gare hatikaine nyadwari nene Tunarata matigia de dirie Leona gadewiki pero inyosho Idewe gayo kwa lewanyonaga Idewe gai lewe imuaga Idewe gai lewonaga
nĩ tũragũtĩĩa mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Baba, we nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga, nĩ tũĩ mwathani nĩ ũtũthikagĩrĩria, na nĩkĩo mũthamaki ũtũrehete haha nĩgetha twarie na ngoro itiganĩte, nĩgetha warĩrie mũthamaki andũ na njĩra nene. Baba, ũmũthĩ ti show ya kawaida, nĩ show mwathani ũkwaria na ithuĩ na njĩra nene, nĩgetha nĩ ũrahingũra matũ maitũ, meciria maitũ, nĩ ũratũrũhĩria ngoro citũ mwathani, nĩ tũrahinga mĩrango yo tũkorwo tũhingũrĩte kũndũ guothe ngoma angĩendaga gũkorwo agĩetha kanya. Nĩ twenda kũndikĩrĩra ndarĩ na kanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ndarĩ na kanya thĩinĩ wa show ya mũthenya ũmũthĩ. Twatangatha mũthamaki, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, nĩ handũ aku mekũhonera, nĩho andũ aku mũthamaki mekwambararĩra, nĩho andũ aku mekũhutio nĩwe, nĩho andũ aku mũthamaki ũkũmaririkana othe maratũthikĩrĩria. Reke mamũkĩre hinya mwerũ, othe maratũthikĩrĩria, reke mahutio nĩwe, othe maratũthikĩrĩria, reke mũthamaki mone guoko gwaku, othe mũthamaki maratũthikĩrĩria, reke mũthamaki monekanĩrwo kĩmawĩra. Twatangatha ũcenjeku, twakiria mĩbango ya mũcukani, maroho mothe marĩa moru nĩ twamakiria, magongona mothe marĩa moru nĩ twamakanja, tũgĩtangatha rũirigo, twatangatha ũhotani, twatangatha magania mwathani. No ũkwaria thĩinĩ witũ, no ũkwaria mũthamaki na njĩra nene, no ũkwaria mũthamaki na njĩra magegania. No ũngĩtũngĩcũthĩrĩria tiga we, no ũngĩtũngĩcũthĩrĩria we no hoti tiga we mwathani. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe magegania maitũ, we nĩwe ũteithio witũ, nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro mwathani. Roho mũtheru wa Ngai nĩ twakwĩrekereria, roho mũtheru wa Ngai nĩ twakwĩrekereria, aria na njĩra nene. Rĩera rĩrĩ nĩ twarĩcenjia, rĩiyũrĩte mũthamaki ime rĩaku, rĩiyũrĩte mũthamaki rũhuho rwaku na andũ aku Baba, reke makũigue. Twagũtĩĩa andũ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Wow, karibu sana mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrarũmĩrĩra ũrĩ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thank you nĩ ũndũ wa aramithi ĩngĩ ya mwanya ya kũhinga mweri wa November. Mũthenya guo mũthenya wa mũico wa mweri wa 11. Rũciũ nĩ December. Rũciũ nĩ December, na koguo nĩguo tũgakorwo tũkĩingĩra mweri wa ũrĩa tũkũngũagĩra gũciarwo kana tũririkanaga gũciarwo gwa Kristo. Gatagatĩ ka maũndũ maingĩ mũno marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa December, andũ aingĩ mathiaga vacations na maũndũ matiganĩte we, na ngamenya atĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩo twĩna Church Without Limits. Next week ũkururĩre handũ Thursday nĩguo twĩna Church Without Limits, koguo uririkane wega hau nĩgetha ũgĩbange wega, twakorwo nĩ ihinda rĩega mũno makĩria rĩa kũgoca ũndũ ũmwe na kwaria na Ngai na kũhoya na njĩra nene mũno makĩria. Na koguo nĩ wega ũgakorwo ho mĩtambo-inĩ na wĩre mũrata akunyĩre ũcio ũngĩ atĩ mũthenya ũcio ũkoragwo wĩ mũthenya wa mwanya mũno, ndũkanatĩre. Rĩu ningĩ Ngai karibisha Reverend mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 30th kana 30 mweri wa 11 mwaka wa 2023, na ngacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũrũmĩrĩra, nĩ inyuĩ ndũmaga kũndũ gũtiganĩte na mũgathiĩ na mũgeka. Ndaudi amũtũmire kũrĩa gwa Cool Palace B&Bs na nĩ mũroka na tũkamũgĩra tene mũno makĩria. Tũrĩ mũndũ iro na agĩrĩtwo thaa 11:30 cia rũcinĩ. Ndigo maroka hakuhĩ nginya wage wa kũmaiga. Ira nĩ ratũhitire gũkĩte mũndũ akamwĩra hinahi tũrenda thaa ici nĩ twakinya. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ngũmũteithia atĩa? Na nĩ wega ndĩmwĩre by the way inyuĩ mũroka vacation na holiday, Cool Palace B&Bs mangĩhota mũno gũgũteithia ũngĩhũra thimũ ũtanoka nĩgetha makũbukĩre tene. No ũkinye hinahi wage kora nĩ ciyũrĩte. Yes. No ũngĩhũra wĩna kũu na ciyũrĩte rĩ, nĩ tũkũhota gũkũhangĩra on time nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ ũkũhota kuona nyũmba. Nĩ tũtarĩ ũcio arokĩte na family yake yothe na mĩrigo mĩingĩ ma. Rĩu koguo no nĩ tũrakĩmũgĩrire. Rĩu ũyũ ũngĩ nĩwe tũtanonera handũ tũrĩ rarĩ instant, kwanja rarĩ stranded. Ndĩrageria gũcaria ndĩramwĩra rĩu ndĩragire biũ ndĩramwĩra rĩu ndio ndingĩhota gwĩka rĩtaro ndĩracoka ndĩrona baadaye nĩkĩo tũbataraga calculation kanini nĩgetha at least. Koguo we ũraoka holiday Cool Palace B&Bs na ofici cia ngũririkania rĩngĩ cia harĩa Muthaiga Square, na nĩ wabici cia kĩrĩu tondũ na nyũmba iria menacio Cool Palace nĩ nyũmba cia kĩrĩu, nĩ nyũmba thaka, magagũbandicĩra na indo thaka, indo cia kĩrĩu, ti nyũmba ngũrũ, aca nĩ kũndũ gũthaka, nĩ kũndũ ũrona feedback ya client ũgakena. Tondũ nĩguo nake nĩ akinya mũciĩ ũngĩ wĩ kũraya na gwake
It is your next home. Kana your other home. Yes. Koguo ukuhora na beno 0748999000 nigetha ubook handu ungiuka gukoma na family yaku kana ni wiki imwe kana ni mweri mugima kana ni muthenya umwe, it doesn't matter. Ito ndukuri andu maroka kuri mundu roka akome utuku mu nigetha aroke guthie Mombatha kuri roka ikare Nairobi thikũ 2 kana 3 acoke riu athie Diani kana oke gukwa ikare wiki imwe acoke athie kwao mucii. That is it, exactly. Koguo riu wana wahura na beo ni kuheo details hare Muthaiga Square ni ho afishiri na mena ngari ya gukugira airport. Koguo murabatara o kwaraniria na thimu nigetha mubangane maundu macio mothe makorwo nyumba cio cikuria Rwaka, Kiambu Road, guku Social Estate, Greenspan Estate, Thika Road, Roysambu, Bypass. Koguo the mena nyumba niguo gutigirira we ni mahota guguteithiriria wega muno kuona handu ngirara hindi no roka holiday na to hindi no nginya January na matuko macio mangi meguka undu cio gakorwo ri mwega kuri gwa Terrazzo Center, Express Terrazzo Center. Thank you so much kuri andu ario the mathiete na makoiga matumitwo kuma gwa Forum wa Thayo TV na magathie na nyumba cio magatwara andu acio Express Terrazzo mathime tondu ya ba guthimwo nigetha uheo quotation nigetha ucoke urihio mundu wothe oraka na ni urenda gwikira Terrazzo uguthie namba-ini ino ya 0798333000 0798333000 nigetha ukorwo ukiaria nao mahote gutigirira ati ne mamenya ni urenda Terrazzo machere site mone uri hana mathime na macoke makohe quotation njega undu ucio wothe ukorwo uri mwega kuguona mahuria na mbene ni mekaga delivery na ni mekaga installation na no makoherie nginya Terrazzo nguru magwikirire njeru katati ka maundu kugu we raka flat we raka nyumba yangu ikara kiganda kanitha everywhere shikira ukundu guothe ni shikira gwo riko shikira gwo cioro ni shikira gwo faranda-ini stairs-ini andu aria maraka flat roof guothe koguo ngivara 0798333000 ni kuria na Express Terrazzo Center kuria Thayo Gardens. Tutigetie broti 14 peke yake. Konza out of 84 plots tutigetie broti 14 kuria Konza na wega ngwire horo igi Thayo Gardens na andu marathaka na Konza matuku meguka kuona broti area ya Konza ukorwo ni rugano na runi ni kwenda gutare wega broti citigarite 14 riri kwina 10% discount ndukamairirie wigwatire gaburoti haria nja wa Konza. We are talking of 1.2 kilometers kuma gate ya Konza City. 50 by 100 in size turendia 1.3 million na 1.4 installment. Cash ni 1.3 million urihana mieri 3. Installment ni 1.4 million urute deposit ya girimagana meri icio ingi urihe kwa ihinda ria mwaka mugima. Na ndukariganirwo wehererio 10% discount akoragura na installment ukahonokia ngiri 140 akone cash ukahonokia ngiri 130 undu ucio gakorwo kirio gwika uka inbox yakwa ngutumire more details cigie Konza no ngenda kuhunga ona makiria cigie Konza City no ni nyingirite thiini ni ngukwira Konza irakwo ta mabururi mariku ni ngukwira Konza irakwo ta mabururi mariku to ni nyingirite ku thiini Konza City na ngonore maundu mareko ku thiini kugu ni nguku brief 0798008008 ndocio korore mwega ndikiririe na thimu ndirakurie thimu icio tuonaga nacio guku ri duka ni imwe Nairobi irendia thimu icio na no wega ngwire ukigura thimu kamenyerera muno tugwi thimu ithako na warrant na ihana ta ici twe nacio ucio niguo ndure umakagia ugakora thimu ihana yaku no thimu ni fake no ndocio no ndura muno koguo hindi ya watu ikani ukugura thimu Kenya don't just buy, go to the trusted people aria moikaina na wendia wa thimu cia na warrant ingita sanjaga wekira igathira ihenya. That is it. Tari ci ho ndaroka gucokia handu rucini ru ndiragurithira thimu tuto M-Pesa tuto nini na ndiragurithira biru tucokie tondu riri tumo ndagurithia twagicagi karathie gakahora gego ike one ugona gathimu gaikara gatirahũthĩrwo niguo kang'amba batariru na kauma kaihuru kariguo kehoria nginya magarau riu ri ngugutuma Phone Place Kenya. Phone Place Kenya ni gukora mundu witagwo John wa Phone Place haria Bazaar Plaza. Aya thimu ciao ni 100% warranty ciena warrant koguo nduragie kana ni genuine thimu ciao ciothe na toro uguo ona ni usivaga nao ukamahe atubeca tunini kwa ihinda ria mieri 3 warikia ukainuka na thimu yaku mena lipa musmus bila stress lipa musmus within 1 year ugakorwo rikitie maundu macio ni metikagiria trade in tarugigwo no wanogio ni thimu yaku taru ino ukuhiuka ho umere ndirenda fold 5
Ukuongerera kanyamu kanini onengero fold 5 wenda iPhone 15 Pro Max ugathi makunengera tariu no gwe ni nogetio na iPhone 12 uyu mere ndenda 15 kuongerera kanyamu kanini weke ate undu cio korore mwega riu kiria gwika nie ngugutuma kuria gwa Phone Place Kenya ukore John wa Phone Place na aruti wĩrega magutungatagira na njira thaka muno makiria mahurire na beno 0721 510 344 0721 510 344 na thengio kuri andu marathie na maragura maigwirire haha marathie na maragura mundu ari nja wa bururi aratuma mwana wake thiugure thimu hana twerwo ni baruthi hau no hena thimu iria genuine na marathie na maragura. Wow. So God bless you so much. Wow. Ona tha ici no ngibatara ona nguhe na mbe no uke inbox utume hondu cio korore mwega. Yes, koguo to kugura thimu ogwo ene hauri ona ithu ici ciothe uraciona tau ni ciakwa ciothe nguraga hau na njikirwo nginya trading. Riu ni njigo na thogio ni thimu ya Samsung thiaga ngamwira iria iga iguru nengereo. Yes. Ona ngiwona wenda go surprise mundu na thimu. Thie ho tumana ikureho nginya hari uri nginya wi gicagi. Nigetha taunde gwire nginya ukiraga kuhura thimu na thimu muthemba ungi. Ithe ndonire ukiraga kuhura thimu muthemba ungi. Ni uranyonire wega he thimu ndiraregire. Tondu riri thimu yo ni ndio na gatari original. Ni uranyonire wega ira thimu yo ndio na gatari original. Riu tutu nginya thauti yayo na ni urende thie kamera ini igwike wega. Na korare hethira muno. Korare hethira muno akwa kunyitane. Riu koguo. Na mundu ucio ni kumuceria hau hau. Na John wa. Ani hau ni kionere agwe togu nigetha ni acerio hau. Tondu no thimu icio fake. Nyingi cio nginya sound. Icoka ikambia kugia na riri distortion. Ndio igwa thimu ikirire kamba kugambata. Taina mindset. Ikitio handu thiini. Thimu icio behave icio fake. Riu koguo na tondu ni njui aguraga indo na ihenya. Yes. Ngwiciria ni kumundu amundirwo handu. Abu ni rumuro kwa thimu international. Alafu ta imagine take. Take na thimu yo so tuhure nayo international. Imagine. Tutirenda kuga na Mr. Minor. Please, mutikae gutwika personal. No ni gumutwara ha John wa Phone Place ni gatha rore horo ucio. Karibuni sana. Tendo tekno ndio ngire nimugwete. Bali ndo ngota thimu. Ndio maragwetu. No ni njui kuria tekno genuine yumaga. Kuria kwa John wa Phone Place. Koguo ni na unda mundu na ndi gutire bara na arahura ni ndoka na thayu. Koguo mwakinyia bara yo mumenye ni nyuma arahura bara. Ndio tukora gihoro waki wa thimu twahutie ira he haru thimu ndiaregire kwaria nayo. Tu ni ndingienda gwicambithia na quality ya thimu. Siwezi ndinde ngira andu mahure mbica. Hihi ni mahure na thimu yakwa. Yes. Na ndio ni thimu iraruta kefi na tene mbica. Ta imagine atiri ni urumo ni ngio kona thimu coke wiri andu makuhure na ciao. Onake ndetikitie yake. Anyway, so karibuni sana muthenya wa umuthi na thank you so much Rev na nigudumirwo maundu maingi muno ne ndu muno makoretwo moyo inbox. Yes. Na ngakena tondu andu ngi makoretwo makirumira topic ya turai nayo na a lot of messages nginya nyimbo irario horo wa maundu macio ni ndu mangiirwo na no wega mamenye ati ndithirite no ne economy tuingira season ya December ni twambira kwamba kugarurira hanini tondu wa ukihareria andu tondu wa kuhareria andu wa December nigetha mamenye gitumi kio kiene. Yes. Ona magiukaga holiday mamenye gitumi kio kiene gia kukungwira December. Kire gituma wigue nyimbo cia Christmas ciambia guthakwo nituciarirwo muthamaki maundu macio mothe nitwendaga ona kuma interpret oro haha oro ringi at least mundu akahota kunyita nigetha ndagakone ariganeirwo gitumi kio kenyo kire gituma tu celebrate niguo. So naga tumarikanie no tugocokera topic ino January niguo twa ya 2024 tado 2024 kwina maundu mangine tura expect niguo nige kina thayo no agithio ni Gladys ni ndagithika muno mena wa Moyo Rainburg no agithio ni Daughter of Zion ni wega nginyirie ngeiri tado ngano ikarito ngigithitio ni Caroline Katha ndagithika muno Alice Kenyua Grace Gaps Paris Mwaura Mere wa Jiko na nayo tha ni njui ni makoragwo Zoom
namba nene ya ye na he kwaja mundu wikio muno na kundirikania nyingire Zoom bahati njurua ngora bara ona advantage iri hoba ruthiri ona matiga kuhingia riu Zoom ni turekondaga wow tukona video ya Zoom ya kurekodi na ni tucoka tukamikira hau thini wa Zoom koguo mundu ucio ona angigutumire tu iyo na no kumwirorera wow mekwambia kuga ikirwo YouTube Bale rega mamenye tu grupu nyingi muno no tuthikega link grupu ici ciothe tukera grupu iyo to tonda riri mundu ucio wena hati yo akwenda guthoma ri no we turenda itu ndu athomitie ingi tari ngorie wire uthoma gatheti ri no he mundu ucio no nginya thome gatheti kwi mundu tacaraga ni gatheti ona ndenda mohoro mangi we oe make mako gatheti yes riu koguo athomitie ingi riu koguo no agithio ni Elizabeth Njiro onagithire Virginia Wangari no agithio ni Gladys Butter Magi Muigai ni akugeithia Laura ni akugeithia Sima Sinjeri Mwangi Hesi Michu Neema thank you Regina David nagithio ni Ma Queen mudogo eto Duta mamake Yano Mere Wanjiko Hena Paris Mwaura na ndu ingi muno ati ni Gladys ujira thie Zoom wewe utanilipa the way mimi ukwambia ukuje Zoom aya gutumira video niki tamakari unaona gutumira video niki ndado magira riu ucoke kundumira video anyway so thank you so much ni ngimu no muno matugeithĩtie to ni ndiona mekira nthiri ona Mary Bogas eguku mena Abraham Reire Lia akina Joyce Guchu akina Lucy Kandie Ruth Wamboi Gio Anne Wanaru Janet Sama akina Valencia Nancy Mombi Cecilia Moshai Elizabeth Wanjiro Lydia Noa Jiko Margaret Githaiga ona Margaret Michuki akoragwo kule US na thaicia Kenya ona akageitheke muno makeria tuko totoria nake some few minutes ago niguo yes karibu sana na aria mari kule mwena wa Facebook ona umageitheke muno andu aria mari kule mwena wa Facebook ona nyone ndamugeithia muno ona ni magi matongoretio ni Muthoga Penina Bukare Kimshe ndugito bro wa Pipeline Ibrahim Washira na aria ngio the mari kule mwana wa Facebook wasalimike sana na moke tuthikiririe kiugo yes karibu sana thank you for the day haha yes na juge kigo ikitora muthenya umuthi to kiugo producer ageje kujuria ati turahunjia kiriko dina mucokeria ni producer ora Kenya bendia nake dina mucokeria na kireke tumije gucokeria riri de topic nyingi muno niguo na dina modo maingi muno ki no nyenda kwamba kuigua niki kiu Ngai irenda andu maigu muthenya ucio especially hingo turarikia mweri itandu kuna andu ingi mena mafata mahoire kuma January kuna andu ingi nginya mehingire kuna andu ingi metikirie Ngai maundu na ne mararigwo ru December rathi kuingira na ndetikirie mwathani ni kugura kiwanja ndetikirie mwathani ni gwaka ona kana ni nguhika na ndirorio nginya ne mundu no marigwo ati no nguhika no maje kugia na nganja na niki kirathi na mbere na ndirogie mwathani ukwenda ati in fact na ndeka topic kadha ndiraciandika uri mwathani gatagati ga topic ici ciothe ri ni iri kurenda andu maigue na njira wife no ndiciandike hau no iteiguite ni iri ku ngaikara uguo ginya njigwe nire kugeire ndeki na ndaigwa tu Ngai andirikania na ninyenda kuga iria Ngai ajira no orenda ndimeheane hindi yori ninyenda kuga so this is not just a sermon it is a prophetic sermon ino ni message diretikia mundu wothe guthikiriria ne Ngai ni kumwareria na Ngai ni kumuruta na nikendo gatori atiriri kwi Ngai wa 11th hour kwi Ngai wa 11th hour the God of the 11th hour nikuri na no ngithie dictionary ni ri no rore 11th hour re define ito 11th hour na dictionary niki kurigana dictionary ri itanajeririe 11th hour ina meaning ta ithano kurigana dictionary 11th hour tuga is a last moment ne haria ndo ri ngithina mandiko wira no yo tandikitwo na ru ni kwa hingwo kwandikano no hau ko ucio muico kuhingwo kwandikano ri ugetwo ni haria te nginya ndu maigirire ndege fiu riu anenda gukura no gatuka itakurite ona uingirio ndege-ini yo
nä harä gå korwo nä gå thirä Januari gwathire nginya mweri wa ina wenana gwathire nginya mweri 10 nä tå ingä ra December nä rä kana no maå ndå makå mekwagä rä ra no hau December-inä rä Ngai akaingä rä ra tå rari horo wa ithe so ithe wa tå number 1 it is the last moment eno meaning ya mbere dictionary ya kerä it is almost too late handå kinya no ngia cererwo almost too late wakora ngari igura one ni ungie cererwo ati wakora hatiri ungeto ni uguo ugakinya ni ungie cererwo no ngaida netikiri cererwo acio ndio ndirareria urona to cereirwo ni to tito cereirwo ni to cereirwo acio 11 hour ni almost too late na teno Mr. Maina no amenyite wega muno yes tondu anatigwo ni ndege no he hindi akinyaga o riria gukuhingagwo haria ha check-in ugakinya bade ndadi kana mwali ni kaundu kau haha ati nginya ri gutigwo yes ona anatigwo thimu-ini ni achekire no hau thimu-ini kai akano na ito Peter Maina ati usikii ukitajwa na speaker kai so meaning you again it is the last possible moment for doing something the last possible moment for doing something aiko he ndo na gwika ri haria kulikiriria ukorwo nda wika ona kuna tote gwika to ne horagwo ne andu thimo makinjira muhunjia hoya nditandu ne ndirenda guka Kenya no kuhingicanite muno adiona to ta nguka na finally ri mundu cio agoka that what the last possible moment for doing something ri ne twitaga the 11th hour the 11th hour 11th hour ri meaning we get it is for go with it to the latest possible time before it is too late the latest possible time before it is too late the latest possible time before it is too late niyo twitaga 11th hour ino niyo iragenie muno a point in time which is nearly too late a point in time area netaniari ni ugecererwo iyo ino niyo andu moyo muno the last minute ile tuga no ihonokie dying horse the last minute mwisho tuga ni last possible opportunity last possible opportunity iyo niyo twitaga 11th hour na ru bũrũri nĩgetha twanjĩrĩrie rĩ ndini andũ igana mũthenya ũmũthĩ marona he maũndũ ndendaga gwĩka he kĩoneki ndari nakĩo mwaka ũyũ he maũndũ ndandĩkĩte ona ndamabara ona me thimũ-inĩ ona he ũrathi ndarathĩirwo no na ndĩrenda ndahunjia kĩhunjio gĩkĩ na ndĩreciria nĩkĩo ngatũmĩre Ngai yahe ta andũ arĩa maranjũria ũrari ũhoro wa rapture ũrenda tũthiĩ na Ngai nĩ arathire ithaa rĩ tũtigĩtie tũtanathiĩ riu ni anatigwo guo riu we wi rapture no ni nginya riu ndi December na turaingira tondu maundu maria mothe twaririo horo wa muthate past uyu ni mwari the last possible moment December ati hatiri ndungi riu ni kinya mahinge ona tigo go ndetikitie ati mwaka ũyũ nĩ ngũka kuma US ti ndaheo marũa ndetikitie nĩ ngũheo marũa tuge December ndetikitie nĩ ngakorwo na mathaini rũu koraria ma ndatigia thiko ndetikitie andu mwaka ũyũ December ngĩũka mũroko hiki wakwa mũhũragia mũno ndetikitie ati nie mwenyewe no nginya ngoro njakite December ati bũrũri moka kũhingũra nyũmba yakwa yonekane live nigetha andũ mugite ndigwaka mone nĩ ndaka riu iyo nĩyo tũreta na baitha wadirikani wega mũno mweri wa mũico December nĩguo yo last possible moment by the way last minute baitha ndikuonete ũguo ũrona riu agweta rapture na ndarikana rapture na December itwaranĩte ũũ yes by the way ona ukiri mari gwatere ni ndebangite toko ndugite December gutwara family yakwa kundu kuna ona toko mari gukiri horo wa BNB haha kuwe ndugite ni kama serie mwe at least ndematware handu nja ya mucie mathi meke atia no nari gwatere rucia kumatwara cia ndirona nginya cia kumatwara turari horo 11 hour last minute eno Ngai no weke undu na nigukundi nginya thini wa Biblia kwi andu ingi muno last minute yao Ngai aringire kiama na futhi ni ndina witikino ndoka kurathira andu aya we urathikiriria na nino we last minute thini wa kihiko giaku ona hatokorwo riu ni ha muhunji urari ate riu urari hora kuhika na nini gutiga twenda gutigana te kaira muje kanie kare last minute yako ya in fact ndamaka ngingira thaa ici ndathoma message ndikwenda kuona wanyikinyandikira ha ajira muhunjia thaa ici twarikanira na andu aitu
ndige mundu uyu thaa ici ndauga ndimutige koguo rugenda gutiga muthuri wake ati ni marikane na andu ao no I wish na ndiretikania na ndirorera aiguira ciminiti urekaga hau mafans gita ni tugutigana ona ndigwikara gwake ringi ni anogetie ni anyuite muno ni ndigika ati na no amenya ginya borothi rugire ginya etito kundu gwakwa kiria kuria kora nyuo ndangioya video ciake ndigwire borothi akiuga gwa ndigioya ku tutieka live streaming ko tije kama ogona tamacio muhunjia arikia no guthie patio guthie kuoya patio tutingioya niriene Vile kakuria tere ile kwa ngai ne kuriene kwa ngoma ne kuriene by the way mundu no otuaga itua yes nikine kene kurigana na mihaka ya mundu that is it aya mihaka ya mundu no na ngoma ri mathiro ini by the way na nio yandu wake nikine ndoge populate kingdom yage no populate kingdom ere ngi that is it uroko kahunjeria andu makahonoka alafu ithari urenge ri ukamacokia kore ningi ukamarutete ngutire rezo cio ona ringire ho wega ati tirito okuga we nduri hau after mesa we after ministry ona icio itingi guteithia by the way ni ngiro itingi guteithia na niwega mbeca to mbeca he mbeca cina kirathimo ici nini ni ugwe kondo nacio icio waheo hindu itingi guteithia ndamaka nyumba ndona itangathitwo Facebook ya milioni anga 180 gwituka ni guthario kule Kisumu ya milioni 180 iyo ona toge kiuge ndigatire githario tondu 180 ngone guthario rubara ndire keto do mergede eyo my introduction kwa kumenya meaning how nigetha tuone nawe etekia nducereirwo na nikwenda tuge atiri haha ngwete atiriri mweri umwe ni kindu kinene muno ona ithaa rimwe ni kindu kinene muno hari Ngai ona ndagika imwe ni kindu kinene muno hari Ngai na hindi ngukuonia examples thini wa Biblia ni ukumaka yani ukona wow na nima ino yale ile betha haha ni makinyita muthia na no Ngai ure tori horo wake ngiwa maigania muno heba cie makage muno ndiraga ndu muthenya wira tukihoya ndiramera mandiko mugite tiriri Isaiah kendeka kiuga tiri muri moigwa na niguririe Isaiah 66 muri moigwa bururi ucio arito na muthenya umwe muri moigwa ate mutumia ri atanakinya kahinda ga kuigwa ruo ri kaheo mwana ndanakinya kahinda ga kuigwa ruo no atanakinya kaheo mwana yene ro atiriri gap eno ri ikanaro Ngai akanyia hinya gap iyo tondu guo niguo Ngai ekaga so na mandiko mugite muthenya umwe njaini cia Jehova ukirite miaka ngiri so no kurehe maundu obatie gwika miaka miingi no Ngai ekuhe muthenya umwe uhingie maundu macio mothe buruthi Ngai agikuhe mbeca wakanirie miaka itano hamwe atago wabatie kumiaka na miaka 10 no Ngai agu surprise yothe o miake uguo kwanja tigo uguo ukorwo he hindi wakomete thibitari kana ugakorwo wi weru-ini yes riu hindi ya waima weru-ini ucio ri Ngai agakuhe resources ugeka maundu macio mothe nini andu makarigwo ala nginya makaje kuga no uri haragwo we ni kiu statement ye ewe ngikoromera ni riku ni ngi riku o ni arakeingirire ketu thoma thini wa Matthew 20 kuma muharu emwe rune no thikeriwe kana unyitwe wega muno ya wow Matthew chapter number 20 Mathayo 20 Matthew 20 yes kuma muharu emwe haha ni hega haha ni hare nginya njigwa ru haha ni hare uigwa ni ukihunjirie to kurugama yes Mathayo 20 muhari wa imwe na toko borothi twatumwo ni tandu andu aritu to ni njugwa Ngai no atuma ni tandu andu aya Ngai no atuma ni tandu wa mundu okuritwo ni hinya one kuwa no yurage ekuragia kaka ona kugete ni uguo ni ndikorio ni kimundu kihana uguo ndigitire ni nguthie nakio utanathie nakio ati muhunje ndeterera ucio muhonoku aga ngoinuka uguo kwanja tiga uguo matiukaga atia honoku na matiu nginya kuyaria matiuragia mundu makoraga uguo tiga uguo moyo gutinda magithoma Bible na kuhoya na kwaria na thiomi na matire yaria
Nigukorwo uthamaki wa iguru uhana ta mundu wari na githaka. Nigukorwo uthamaki wa iguru hana ta mundu wari na githaka. Uria waimagarire rucini tene akandike andu akuruta wira mugunda wake wa mithabibu. Aumagarire rucini tene nigetha andike andu mugunda wake wa mithabibu. Na arikanira nao ati ni ekumariha dinari muthenya ucio. Akimatuma makarute wira mugunda-ini wake wa mithabibu. Athi hau kahora. Koguo ri o ni mundu ena mugunda wake. Koguo ni mundu uretha andu a kwandika. Na ukira thinacara rucini. Athi akora group ya mbere. Na group ya mbere ri marika hena mundu ure mahanika. Mage na contract marikanira. Koguo mage na contract. Acoka mahe promise ngumuriha mbeca ici. Koguo group ya mbere ri ya make contract hamwe na macoka mahe promise ni mekurihwo mero maingire wira. Koguo group ya mbere ri onayo ri igukirite tene nigetha ithie terere andikwo wira. Na mundu uyu athie matongana na mundu uria mabatie gutongana nake na ndi mwandika wira athingira wira. Then mandiko makuga atia? Mandiko makuga atiri ta thaa ithatu ni oimagarire na akiona andu angi. Group ya mbere ume thinacara andika group ya mbere mandiko na metikaniria contract na maheo promise mero maingire wira. Thaa ithatu after mathaa matatu ri akora group ingi irugamite akiona andu angi marungie thoko-ini matari undu meka. Koguo mari thoko-ini gutiri undu mekaga. Akimera atiriri ona inyue ri thiai mukarute wira mugunda-ini wakwa wa mithabibu. Na mundu ni aragenita arahana ta ro arametha. Tondu riri akora mbere aya me thoko. Koguo athi nginya kumetha thoko-ini. Koguo ona ari andika ri matingehota kurina wira uria naguo. Koguo wira ni muingi no ni rabatara rutia wira. Koguo akora group ya mbere ya thinacara ameandika ya thaa ithatu athie thoko-ini akora ndu gutore ndu mareka nao mandiko amatuma aya ari thikiriria matinagia contract tado thaa ithatu igwe. Akimera atiriri ona inyue ri thiai mukarute wira mugunda-ini wakwa wa mithabibu. Tanjiriria hau athie kuria thoko-ini. Haya na arikanira nao ati ni ekumariha dinari arikanira nayo ati ni ekumariha dinari muthenya ucio akimatuma makarute wira. Koguo matumona ki na promise inyue thi mugunda ni kumuriha dinari hati matinarĩrĩria na inyue thi mugunda dinari. Koguo mathie kuruta na promise ta thaa ithatu ni oimagarire na akiona andu angi marungie thoko-ini matari undu mekaga. Akimera atiriri ona inyue thiai mukarute wira mugunda-ini wakwa wa mithabibu na ni ngumuriha o kiria kiagirire. Koguo nona aya mari wate group ya keri matina debate nake inyue o kiria kiagirire no matinero niki kiria kiagirire ni kumunenge thi muingire wira. Eyo ni group ya keri. Hena group ya mbere kwenda kiria kirangenia andu ona metu group metu group mega group ka mbere ga thinacara na group ga keri ga thaa ithatu. Haya tuthi na mbere ga group kangi ni undu ucio magithie ningi akiumagara ringi ta thaa thita. Mundu uyu ningi ni athie thaa thita ni mumagari ni aretha andu na ngaiyero gutongania na mundu raumagara agetha mundu wa kwandika ngaiyero gutongania na mundu raumagara uretha mundu wa kuhikania. By the way atiriri andu aya we undu uraturuta we atiriri mumagarire o tu wa kawaida aikara kuria mugunda na ari angi age kumagara kuria andu marirarira ni kuria andu mataweka ati. Koguo Ngai aratuma aumagare akore andu no metereire na he mundu nake umagara urabatara mwetereire na mubatari magatongana na Ngai no atuma mutongane. Ngai no atuma mutongane kinya na mundu waku uri urabatara. Ko Ngai no atuma mundu umagare ringi ni ati ni eguthiite hando no ona acoke mucamani ona tiga uguo. Ngai akige tuma umagare thie UK ucoke ringi Kenya ohane tari kuingatwo UK nigetha mwambe mukamutongane mucoke muthie UK ringi mwe hamwe. Okay Ngai no atume wandikwo gwa borothi au wandike haha mundu guku na ndari mundu atongane na secretary oimagara yoguo. Ngai ni atumaga andu mathongane ona Ngai agigituma uke uhurwo mbica we ugiciria ni mbica wone secretary tacokera hau bara gutuma mayure gukuru ucio wone secretary kire ondu acingu bara gutuma ucio kuyuru ukundu makihurwo mbica atiri mathongane ame haha ndakora hahura rito mbica kuhura ngeigira uguo ri ni oimagara ringi thaa thita. Yes eka atia
Athiri ndio magithie ningi akiumagara ringi ta thaa thita na thaa kenda gika uguo. Koguo no ke aumagarire thinacara. Aumagara thaa ithatu. Aumagara thaa thita na thaa kenda. Ino ni gap ya mathaa maigana? Matatu. Na ndarakora mundu umwe arakoraga kurufu ke hau wekete atia akaumagara kwanje kira kirangenia ri aramakoro haria ho tarurona tutinerwo mbere makorire ku no akeri turio makorire thoko ko na atoko mokire na ku barabara-ini na togo na muico makorire koguo aramakoro handu na tathikirie tamaka Ngai no atume ukorwo haria uri yo haria uri Ngai no atume ukorwo haria uri ate ndukumwa haria uri we aguthiete handu ikara ni mundu no agugukora no ande ko handu nduka-ini okorwo hau ni muguri hau gwake kugura hau okay ni ufataraga mundu o hau ana umage ha hothie kundu kuna okore mundu taru he mundu angenia tha ici kwenja nie ndire cire Ngai no anje kioguo agaraumire murimo aumire murimo ni akigraduate te ni athomete muno ate igwere kunjiraga athakia muno na igwete ni kukunya message yo athakia muno ate ndare ciragia Kenya no na wira ndare ciragia haiya ndamione go aje ndreciragia ati Kenya nitamoko muhujia ndicire ati good morning ref I got a job that I was not searching for this is grace of God ati ni wira iterethaga ni no cio ucio ni twahanana he hindi mawira mangorire meri makari ere njikite itekumetha in fact ndahurirwo thimu mundu andikire interview yako kwa metha ya kagoni yes ndahurirwo thimu ri ndambire ku debate nao muranyenda ri tha cigana na ruto ndi na wira wakwa ri ni ndikwenda munjwe muthenya mugima ndiukaga show ya kiambia but no I never thought I could ever get a job here in Kenya because I have been working in fact I have been working in GAF even after graduating from university. What? I graduated from university in GAF. No arona wira Kenya ruo rugatire koguo tauni graduate ndronete wira guku nikethire GAF ri ndereciragia no na wira tocio guku Kenya na toko turaririe mundu haha wethete wira muno na ni graduate ona eka masters no ndari ona wira uria rutaga tigwa athomeire na turagoragia tirire ka Ngai utakanyonekanira niwe turariria he no ndu Ngai egwika tamaka no ukorwo hau urugamite hau ureciria Ngai tata guka ukorwo ho hena group ya rucini hena group ya thaa ithatu hena ya thaa thita hena ya thaa kenda tacokera hau ha thaa kenda ni undu ucio magithie ningi akiumagara ringi ta thaa thita akiumagara ta thaa thita na thaa kenda yani aumagara na interval na toko interval wege niyo yaku by the way no kwa nduma rucini to by the way wa kenda na ni urahunjia we ate toko nduma wa rucini we ukuira ngoro tondu umeria ithaa ria ritariria we uma wa kenda urarigwa atiriri awaine ina marathimirwo niki monire visa guthie kitoko maria thina sana kio monire visa ona kiuria ni kimwe yes we wathi rucini wakua ngoro no we ikaro hau ikaro hau litare kwitu maria kiroko tiria kiroko we ikaro no aroka kenda ria kutoko ne ria kenda bethina no igakwira andu ikaro no ni tukurufu kindirie gakuru gaku gakurufu gaku ni gukinyirirwo na tiga kunegenia ati kwena andiki ati makire nyumba niki toko maria thaa ithatu nikio makire ni makinyereirwo tene wakenda no wakenda na ndukainoke kena makirwo tondu ithaa riu ni rikuhetuka by the way no urakuhiririo ngira ria kurikinye ati Ngai athuri matoire ku ati woi ani ani akihika ni nie ni ndatigwo ati aragura ngari teo woi kakwena mbeca na ithaa ria kurutera na kinya na ria kinya kugura mano kugura o kagurere gako test Ngai mwana no thomere kuruta ku ati tamu ndeheki magana magana wakwa Ngai ni ndikira ha mbeca ta icio ni ngiona ta icio ri ingiamba kugura kindu fulani atire kende murehere kwa 10,000 ucio no watha ithatu no ndagora githaa giaku giakinya ukomarehera nginya 100 mara tamu uteguturwo no nduri gutoreka na gutiu ndurakumakia ona uragia atiriri hena kungi nginya kwa goro gukira guku ni ithaa riaku rikinyirirwo na bũrũri ketumere we gakurufu gaku no gegukinyirirwo ono kuri gigatie kinyirirwo Januari toko kwena ndo Januari na ndo Januari ri ni mathire maundu no magirire ni mahotaneirwo ona maheirwo promotion ni marandika riri maramumiriria kure Facebook
Rĩngĩ njigua tuwe waria nĩ roho wa Ngai waria. Tũrĩ harĩ ihinda rĩa kũũmĩrĩrio. Yes. Harĩ ihinda rĩa kũũmanĩrĩrio. That's it. That's it. Wambata wambagia kũũmĩrĩrio. Tarĩria andũ a Dithemba, Tondũ Dithemba nagenete mũno, ariko mwathani karĩ kĩ? Promotion niĩ ndutĩte wĩra gũkũ, he mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, anjia mũhunjia, niĩ ndoka na nĩ ndakarĩte mũno. Kũrĩa ndutĩte wĩra, nginya nĩ niĩ ndĩrarutire andũ arĩa marandĩkĩrwo thutha-inĩ wĩra. Na nginya ũrĩa wĩ thĩ rungu rwakwa arĩho mũcara maita matatũ mole ndĩhagwo na ndĩigũrũ rĩake. Maita matatũ mole ndĩhagwo na ndĩigũrũ rĩake. Rĩu rĩkarĩ kĩ? Niĩ meciria makwa marandirikania. Wee wa kũũmĩrĩrio ihinda rĩrĩ. No rĩu nĩ ũmĩrĩirio kuma January. Yes. Wewe wa thaa kenda. That's it. Rĩu nĩ hĩndĩ. Nĩ hĩndĩ. Ũroragia nĩ kĩ mweri wena na nginya tanoka. We toko wa Dithemba. Na nĩwe no tũraingĩra. Ĩno. Gakurubu o tũgone ga Dithemba. Tũkamakio ga kurubu ka April. Gatigakumakie. Karĩ ga thaa thita. Yes. Nĩ gatigire gũ complain. Ngai okire. Na mũthongere hau. Atĩ nĩ ũndũ ũcio magĩthiĩ ningĩ akiumagara rĩngĩ ta thaa thita na thaa kenda agĩkora ũguo. Thaa thita thaa kenda agĩkora ũguo. Na ta thaa 11 atĩ na ta thaa 11 gũtigarĩtie ithaa rĩrĩ gũtige kondekano rĩngĩ gũtigarĩtie ithaa rĩrĩ rĩmwe gũtigarĩtie mũrũthi ithaa rĩmwe no gakurubu kau gatinũkĩte mũciĩ no gakurubu kau gatiakuĩte ngoro no gakurubu kau karĩ o bara gatianogete nĩ gweterera nĩ kahũtu kahũtu gatanakĩrĩ nginya ranji kau kahũtĩte gatinarĩ ranji ona rĩngĩ matina sa rĩngĩ no gatinarĩ nginya breakfast no getereire no gatiakuĩte ngo toko hena gahubu kau haha keho ndio mũndũ ngĩakĩandĩka atĩre barithi Ngai tamaka unasoma mawazo yangu ya school fees nĩgo kariki so koguo bũrũthi tũcoke haha hena gakurubu ka mbere ga thinacara hena ga kerĩ ga thaa ithatũ hena ga gatatũ ga thaa thita hena ga kana ga thaa kenda na hena ka mũico ga gatano 11 tathoma kau 11 tigũre kono tũrĩ na ta thaa 11 na ta thaa 11 akiumagara na akiona andũ angĩ marũngio hau akiona ti mũndũ andũ koguo gakurubu gaka ti mũndũ ũmwe ta makandũrĩ wike kũrĩ na angĩ meterire tawe kwĩna angĩ matarĩ maandĩkwo na mathomire o tawe kwĩna angĩ ona matarĩ maheo promotion o tawe kwĩna angĩ ona matarĩ maheo visa o tawe kwĩna angĩ nĩ marutaga wĩra mehithĩte o tawe kwĩna angĩ nginya thaa ici makomaga barabara na nĩ mathomete na mokire nginya taũni ona matirĩ mahota kwĩrĩhĩra makoma nginya kwa neighbor ona mahoyaga gwa gũkoma o tawe no gakurubu kao no gagũkinyĩrwo mũrĩithi witũ tokorwo nĩwe thaa 11 tokorwo nĩwe na rĩenda gũkua ngoro tokorwo nĩwe no rĩu andũ kũhoya rĩngĩ tokorwo nĩwe no rĩu niĩ ngwĩka atĩ gakurubu gaka niĩ ngwĩka atĩa na buthi nĩ ngũka hata nĩ ngũkuonia maũndũ 10 ma gakurubu gaka ona hau twathoma hena maũndũ 10 vasi ĩyo tu ya gakurubu gaka gaka ka mũico kena maũndũ 10 nonaga hau tathoma hau 11 nona hau wathoma ũguo hena maũndũ 10 hau atĩ na ta thaa 11 akiumagara na akiona andũ angĩ marũngio hau akĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mũtinde mũrũngi haha mũthenya mũgima mũtarĩ ũndũ mũrenda manorie mũndũ ũguo ma manorie mũndũ ũguo tondũ rĩrĩ marũthi mũndũ ũcio agĩkwenda kũrũa kũruta no akorogomete hau kĩrĩa ngeni ona matikarĩte thĩ njĩngĩ manyu marũgamĩte mũthenya mũgima andũ no nginya maria no nginya uko magũrũ nĩ kũrũgama tondũ maugire atĩ tarĩa mũrete rĩrĩ ta maũrie kĩũria rĩngĩ atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mũtinde mũrũngi haha mũthenya mũgima mũtarĩ ũndũ mũrenda ta imagine ũkĩũria mũndũ nĩkĩ wĩkarĩte haha na ndũrĩ wahika tarĩ kũrĩa atĩ ndakũhika na nĩ mũndũ ũtarĩ ona tiwe no waregire kũhika nĩkĩ we no wake maregire wagire ũmwe kana wĩra ũtũrĩa andũ a kidunia wagirio na mwana na kidunia aciari akũrĩa gĩcigi makwĩraga wagirio na mwana wa njiko wakwa ngui ona kana ndithemba ĩngĩ kaje tatu rwari ngai na kanĩ ũgeragia rĩ gũkũ ndiugaga atĩ na ndũithĩte gũkũ woka mbona bũrũri wa gweta ndithemba na ciũria ici nĩcio ndatora njũragio nginya gĩcagi wainũka
Wathesa koguo. Dr. Mamu ndekuria ndaire ngutumira cucu. Ugeikari yothe. Karaja. Guma na itari ndĩreona. Yone. Ugire okaneheri. Oh yeah. Niko na ukire mara ga koinuka deliberate ndithe bata kori. Ndithe basi urire cioragio. Oho. Na gutiaga gumwe. Gutiaga. Gukora tata ogwo. Kwenda tata atometo specifically for that assignment. Okay, ago face. Tao ni wende gwithekaga. Araguri imundu ria ngira nga mwara ngagia ri. No igire atia. No atoire. Kwenda ni guragio. No atoire. No atoire. Kainiki na niguo ndonete kandi ndakira ni kwende ya kwendete muno wagari gucokerio nginya x kinjaro nduri ri utarakirehe ongi tika baba cio ri na tu rani akwende ati kama wake aburi ore watureheire hindi ore watugeithagia hindi ri atore haria ri no mutoire nake no muruta wira hamwe kanda yo ndona ka irresponsible itura aku nawe na mucere waku ayahikatirie ndirato wagire kai eto ndo kwambete kurugera ni kiroria ati kugone ahikaririe tata agirwa ri mwaru ngumwambia hari ingi iyo ni a bounce ndana nyitare kindamuria tiri ahikaririe ino sentire kwega ni ahikaririe na ndio oretherwo ndo kumenya hari okurutete yeah. Digo si digo. Tenia hikire. Ndio mbere mundu yakioria se. Ona tata njoi kurage kule deliberate. Ni amenya mwithe tu best yako ni ahikire. No ni akwenda gusisitira to nenda gukuonithio na ndu hataire gukuonithio. No akwenda tiriri. Chikure mara to kuno toire muthuri. One. Tena tukiugo muthuri keingire. Nigetha ukeigue. We, haya. Leo ri, ate niki gitumite mutinde murungi haha muthenya mugima mucari bundu mureka. Ta imagine, muroria tire niki gitumite mutinde haha muthenya mugima. Hatari kindu mureka. Uroria u. Ona akirito na mundu ayikuria thima kuri niki urarega guka, niki urarega guka thi guku. Imagine. Ni urarega guka thi guku niki. Na nginya fair ni thina. Tigo ni urendaga ona no abangite. On tigo ona urikanitie nginya guo. No nginya fair. Nduri. Kana kurege tire niki tano ka nginya na mugate. Na ti kurega guka na mugate ni taro nginya mbeca cia kugura mugate nduri ruo rori ati niki murugamite barabara-ini no kana aku gatarathaka guku kiria tiri batore ke tugetha koko no aku gate waugirio gakari ugirio gakari one ugutura ya thoguo ugirio ti ana ti koguo wabagio kuraihu gaka nyumba mwagi marire ri igacokera ri makatoni no muroka itu joke ke na kakora basiko bagiti temba rekodo de kane na hede ya digo kono me orteka we kana goko muko magari ndui mbia itura goko itengera na giya na me agisoro ore kenyorokagia nyumba wega nyumba thidi ya temba kanyorokio itare de kana nyorokio no muroka karu riu thina ni umwe ukorwo nduri wahikania na we nako na ndohikaretie na kanyumba no kau riu uragia atiriri no karanyorokio no muroka gaka no koko hikaneria nuko umenya wahorwo na higare murahora maita maya one kanyumba na ndohikaretie yeah mundu ngera ngiya akati kana ati muroka nau one na bali kiri no kiurio na ono we thiini wa roho ati muroka nau akenda gutio tiriri riu nita mugeni arakuria no ni waku hasa exactly roria waku no akuyurithio uguo muroka nau no ngamona kamuri ingi okay nduga irio ta cia ndoiga no guo ndiga ta ugo bwa ndika acio ria gurana ko furundi reke twaririe andu acio morona ta matigitwo andu acio morona ta macereirwo andu acio morona ta mahetũkĩtwo andu acio morona ta arĩ o karigia andu acio maremagwo nĩ kuga aikaraga ku tondu nĩ aikaraga kwene nĩ ũikaro ahetwo
ndika we mwanake ukienda muiritu akuri wikaraga ku uikaraga kwenenere mono ko mwere igarago no ate we dia koririe pasta murithi anyumagaririe ginya thaici ndoi kuria ndaikaraga na haria nginyagia ni ta kuma hari wa ginya ta haria gitini no rutaru ne gathioro tu hindi anjiri aragera hau tini kunjoya kuna ndu mugi ngithi kwe dada cio ka kanitha neighbor ngiikara kuu ngimura ndigo kwa dada ngiri na timatianjite te ndire twarire ngamuri gora gerera he dada ukinjoyaga ho mokari akimura tekenya bendikete ha hindi uri ndiko ya kindu nyumba ndiye ndamenya ni ndana ke hostu ni ndana hostu ni da gwako kore opposite mwiritu ule waheaga irio ri ari mukiro uyu ungi riu ahika ri ni kwagire na t-shirt tondu riu ri ndithia okuria ku uri waria kwenda nginya ukanoga kona ihaha ona ndina matharau ni ndire muno breakfast raji supper ukerorera afrosine maginya thake na cio tuko hai ya ginya handu ngiona riu ri ni nduikire wa hathara ni ndirafiru ni ndirehia yes but ingekire atia ndu ndugika ona ukina ndo hamate ngenda kona ni kuria maikaraga tondu haria mwikara ndo ngenda taru haria ndaigara na ndimawe haria igwa ngigweta ri ni we handu hau ndingiarehire mundu ona jage gukurio cia uracera ku baranda-ini kana ko gaga kitu baranda-ini ga ati 10 by 10 no 5 by 10 tondu riu ri karire no kaiganagira ho mutara wa sewage taru no ataru gukuraura kanyumba kau ona ndaiko mana thina muingi muno tumutaro we ha munene wa sewage kukurara ha mai gutire cioro kuria randi mawe andu ni moi cioro cia kuria iko ihana mundu agiuka acere ajenende guthikira ngumwira atia akirehire topic umwe hererie kiundu kiu ariganirwo no onanie ku na hindi tuko andu aria angi ringi mundu ni nja wa nyumba ringi mundu mothoma nake mwana no atoragia kigerio onene na ngari ni hindi arutire njeru na mundu cikinye no mutoragia skuru kuna itangia kiugire jikara nja wa nyumba tondu no igwa ni nyumba yani hagakirirwo ka extension hahaja dikara nyo ri jikara nja wa nyumba ono ngithi kuonania tu ikara nyumba ri kuna wija na galitofu no nginya horerie nja tu wahorerie thine yaku ri we no wona thina atia moria tia amoria tia kia tia gai niki gitumite mutinde murungi haha muthenya mugima mutari ndumureka niki utari waka niki utari waka niki uraikara nja ya nyumba uraikara wonia wikaraga nja ya nyumba we no gutura Nairobi na ndukagecagi we ndukiendu mena nginya no aregeire Nairobi hindi uthi no kuhinyite Nairobi ugire ndukagurira thimu ya twaranagerie horaga na ya neighbor na hindi ni mamu wanyu ona magana meri macukari atirire tando wathire murimo ri karia mathia murimo ri taru wajiko wang'ania ri aragiakire mamu wa nyumba nyumba thaka muno wandigire ciana iria akiguko na hindi mundu ucio ringi ma ekuri UK kana ona nduri wira by the way tondu one taru andu abatai mana tathi mothe ri kuria kuona wira ni bahati ona kungi no igwa akwira baruthi wiki ino ndire wira ngawono January ni ugweterera akiri ndora horiire imura njira atiriri ni muhunjiru turaria nawe tha iciri ni ndina mweri te ndona wira ona ndigagwo nyumba guku konye he mwiri tungi ora njiri muhunjia tu njitikiria tu ma aroyaga video randumira aje ni ndi muhonoku no tukaraga na andu aya aziere ni areu maragucia kiri uguo ndogo keiro karumu kau na mako makarumu kau mari othe tatu mamu wa muhurire thimu ne guku amwira riu ri cia murimo muria nao na ndari kindu na ringi uria mathire nake muthenya umwe ni agurire ngari ati ng'ania ona ni akirina mwaka na agurire ngari tatu toragia na dada ingi irathire o riu murimo by the way iragurire nginya mugunda iragura mamu ngari ina ngari iracenjia muno ndaninite mwaka ndona atiri uyu no wathina asara uyu no wathina asara thandu he andu ndiraria nao maikarite kuu miaka 10 mati mahota gwika uguo ringi ni atha eno turaria haha 11 na 11 na ndukanegere kanina mundu tondu nduwe ithaa riake ni ririku nduwe gakurubu gake kana gakinyereirwo gaku
na nĩ wega thiĩ na pesi yaku tondũ hata gũteng'era ũteng'ereri na andũ othe ithatũ na nĩ maririkanirwo na wewe wa 11 nĩ ũkũhũma ta thoma hau ũrĩa maandĩko marauga nao makĩmũcokeria atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ mũndũ twandĩkire they are genuine Pero mũrũgamĩte ha tigo tacokera marĩ ha no wega ũnyite wega mũno marĩ ha atĩ na thaa 11 hau nĩho tondũ nĩho horo rĩ na thaa 11 gũtigĩtie kĩ ithaa rĩmwe gũtigĩtie kĩ na nĩ mekũrĩa andũ me hau gũtigĩtie mũriũ ũmwe mwaka ũthire wa 2023 na nĩ warathĩirwo na nĩ wonetio na kĩoneki ona ikoretwo wĩhingĩte ona nĩ ũtũmĩte mabata gwĩke vaci ona nĩ ũbangĩte mangĩ ũgatũma gũkũ gwa bũrũri tũkĩhoya next week haha no ũbangĩte kũmatũma nĩgetha tũkamahoya no nĩguo karĩ kĩ nĩthikĩrĩrie kiugo na ngorogoma na wĩtikoja hĩndĩ ya bũrũri ugire atĩ nĩ twambatĩrie wĩtĩkio rĩu twĩna great faith ngoretwo na great faith no gũtirĩ kũrahanĩka ũndũ thikĩrĩria ndio great faith yo he andũ yahanĩkĩire tondũ marĩ athaa kenda tiga ũguo ndacire ndonire andũ makĩhona haha we na he mũndũ ũngĩtũra tũthikĩrĩrie na rĩahona arigũka we nĩ wathaa cigana andũ mahonaga atĩ rĩu na nĩ hĩndĩ mwamũteithia amenya ndarĩ wa thaa ithatũ na ndarĩ wa thinacara kumbe ũrĩa wahonire arĩ wa thaa ithatũ nĩ hega we atĩrĩrĩ nĩwona ũndũ ũcio ũtarekĩirwo wekĩirwo mũndũ ũngĩ tondũ we arĩ wa thaa tofauti na that's the point akĩrĩ guo rĩu ndũngũ-complain rĩngĩ tondũ gakubu gaku rĩ no gegũkinyĩrĩrwo kwĩ njata ciacainĩire thaa ithatũ ingĩ igĩcaina thinacara andũ arĩa ugaga matistragũraga no ko marĩa thinacara acio tataru ũrĩa waingĩrire thinacara gĩthiandĩkĩtwo rĩ astragũrire ona we thaa ciaku ciakinya ndũgũstragwo koja aikũmne mwe si mathaa maya mahana ta stage ngari irakura gakura na he ya mũico ona tigo go muthire haria mumaingi thinacara mumaingi no tandũ ngari yume mwe rĩ yakua andũ a mbere yathie yacoka oyo rĩ yacokera ngĩ ndamenya nĩkĩ ndamenya nĩ ha ndikũmenyete tũkari tũrĩ twa gĩcagi no mete mũkĩinũ kathi gũkũrĩ gakorwo ge kau nĩko gethĩka na rĩu mũrĩ ingĩ nĩ mũkire mwenda mwĩke atĩa mũkĩinũ kĩu nĩkĩ karinũkagia andũ gacoka gakoya grupu ĩngĩ na ũkinyire hau stage tene na ũrenda wĩinũke na kwĩna mũcemanio kwanyu no ũrakinyia 11 ti atĩ ndũnoka tene nĩ mathaa nĩ mathaa tacokera ma 11 ndakwĩra hau barũthi nĩ ngũgweta maũndũ maigana 10 ndimanjĩtie maũndũ 10 tũbatiĩ kũmenya hau o hau 11 nĩ ndĩrenda hau tondũ nĩho ũhoro ũrĩ wa ũmũthĩ na ta thaa 11 nĩho hau ta thaa 11 akiumagara na akĩona andũ angĩ marũngie o hau akĩona andũ angĩ marũngie o hau akĩmoria atĩa akĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩtũmĩte mũtinde mũrũngie haha mũthenya mũgima mũtarĩ ũndũ mũreka in fact version ĩngĩ ya Bible ĩgĩte atĩrĩrĩ marũngie barabara-inĩ nĩwona marũngie kĩ barabara-inĩ he ĩngĩ ũguo atĩrĩ o hau koguo no kũhoteke rĩ o harĩa thaa kenda marĩ rĩ onao marĩ o hau koguo aya mairwo rĩ tokorwo marĩ o hau hamwe tandũ mũrĩ atĩrĩ kũringana na mũrĩ ndarora haha social nĩ ũkĩingĩra he atumia maikaraga harĩa gate central ũraria ma o hau na marokaga o mũthenya woire amwe wamahe wĩra gwaku wa gũthambia watiga angĩ hau ona nĩ tana ndaheire mĩtu ndaheire kĩroko koguo arĩa mokire mũgwanja makĩigua he mĩtu ĩheanire na marĩ ha no matinonekana marũgamĩte o hau na ti o heire kwenda ũngĩ mauma hau wahe no aya me hau no matinaheo na marĩ o ha toko nawe ũrĩ o hau na nĩ njũĩ mandoraga ũru makerwo nĩ ndaheanire nĩ waheanire naheanĩire o haha aheire arũcinĩ na matira mĩaka arĩa ĩngĩ ngathiĩ ningĩ hea hwainĩ athathita na mako mathiĩ that is it tacokera rĩngĩ hau ndikanĩrwo nyitwo ũratũthikĩria haha ũrĩa tũrauga na ta thaa 11 na ta thaa 11 akiumagara rĩngĩ koguo ndatigĩte kumagara na nĩwe ũnyitwo wega mũno
nginya ngai utorari horo wake ndatigite kumagara ndatigite kurathimana ndatigite kombarania ndatigite kuhingura mirango ndatigite kuringa ciama no araringa ciama akiumagara na umagara niki nigetha aureke iria mbere ekire nginya aya no ria ngai ekeire ciangi tamaka no gwikirwo uria mabarare mahairwo musara munene no kuheo ndaracenjia mwikire tondu nowe mundu akire umwe tingi no umwe no uria wekeire thinacana no we uyu tandu ni uyu ni umwe uria rekire mbere no werekere nginya 11 na kuo sister gena hinya brother uria keire ucio muiritu uria keire mamu wao no gwekera mamu wanyu uria ucio akeirwo no gwokera nginya mamu wanyu uria ndiri ucio gwathio ati mukona ru niwo no ucio murona ndio kiria no uri gwatiri taru dina ria ngari niki by the way dina ria ngari na igu ndire hingite ndie ngari yo ngai acoke amene ngere andu eri koja bothani nake ari tigo ari magura neiri na ni ndagurite de single that is sisters so kitwone wagithie farafara ringi aha ni hega muno ati agithie akiumagara agithie ke makoroha kedigwe akiumagara na akiona andu ange marungie o hau akiona andu ange marungie o ha na andu aya hari guo muno niki marugamaga o hau na gukire ndo matwire o hau nginya kiwire-ini matwire o hau wanathi tauni gakora mundu o haria ari no hwari o hau o gatuga karia inako no hwari o hau o uria gite kiari ri no guo kiri o no hwari ndari imwe in short ri ndari uma hau ndikene ndigena turaririe mari o hau mitori-ini yao o uria kihiko kio maturaga matahikite mahikaga makiumaga mari o hau ona he muini ugaga ati o hau uriragira no hokera thimu giaku kiri itora riu uranyararirwo no ri okwambararirio tiga koma katando ri o hau gatuka kau uhuthagirio kau o hau noho kwende kire kirageria makoro hau tamaka no korwo hau o hau makuonaga o bururi ucio ri ku o hau uragita marwa o bururi ucio uramukirwo o hau era kwa kundukira ai ona ngania ari kuwa geka ati o hau ni ruraya ru rwangania o ti undu ekagira nyinda ti oguo ora okioko akinyua muno kiria ahana kaba uria ari kiria mbere o hau so ati akimakora ha ni hega marungie o hau akimoria atiriri ki gitumite mutinde mungie ha koguo muthenya mugima mutari ndu mureka ko kuna probability fraud ha ni ni ndikorona ni eta monete tarora mera tiri kiuria kiuria ri mugutinda akimakora o hau kuna ni atiriri ari hau ati gitumite mutinde murungie mutinde koguo ri ni amonete marungie akiori ngiga kurufu ga kenda akimona marungie ha nikira muri o hau kuna ni atiriri tondu ngika ngwirete uri o hau kuna ni atiriri ni njui hari okoragwo koguo ni amonete no tondu matiere ga kurufu-ini karia ga kenda ri matingiandikirwo wira opportunity o ndere yao yari andu athakenda no ni amakora ringi muri aya mutindite o ha nginya akimaka o ha magacokia atia kwanja mera mutari undu mureka mutiri undu mureka no hau muri na mutiri undu mureka alafu anehega na makimucokeria atiriri tondu gutire mundu twandikire Ithe turi haha koguo ndo acio moima hau na purpose megukite hihi magietha wira kana ona tutirigomete hata tutira kuruta wira tutiri hata tutira gati gwaka asa tu hata tutionete mundu agutwandika nikio twi haha ndiri uria ndi January yes tondu ni ndegete kuhika tiete nikio neki tari ni ndikio neki ndiri haha tando te ndina kio neki ndina kio neki tietona ndigi koguo maikaga acha ndorwana kaine tukarutito gicagi gagoka ugakaiga ukanaga gethamba ukarugwa kanoko karugwa kanoko uria wakandikite wira wa nyumba nginya akikana wakarugwa akinda akandikite nona gaka murona gaka ni ndakandikite gaka ri akini ndakarutire gicagi kagethambi kena nguo emwe gikuo gekira kinene na ingi ndakaheire
agika atia ati na makacokire atiri tondu gutiri mundu twandikire akimera atiriri ona inyue thiei mukarute wira mugunda-ini wakwa wa mithabibu ni makinyirirwo thaa 11 ni makinyirirwo ona gwe thaa 11 ni makinyirirwo horori ona gutigiti ithaa rimwe ona makona ta mete kwandikwo ni makinyirirwo ta makano gukinyirirwo ni mano gukinyirirwo tukuwi muhituke muno tukundiraga kurufu garia kandikirwo tukundiraga kurufu garia kahirwo visa tukundiraga kurufu garia kana ile green card no ru ni gukinyirirwo thaa 11 newe tukona nikio mundu kire koria kihikia murata waku tukondari kwendorwaga kurufu kau riu gaka niko gaku ona gwe thaa 11 akimera thi mugunda gwakwa akiona na marugamite muno ha kiona matindo hau uturite o hau na toga ni hoke makirokira 11 haya tuthina mbere tuone ha ni hega ha ni hega gwatukari mwena mugunda ucio wa mithabibu akira murugamiriri wa wira wake atiri koguo ni mathie nginya thaa 11 mandikwo wira makora akang'ethere mandikirwo tene rucini na maingira ni amarutite muno aria rucini no amaruta ira riri no gwakinya ni kahinda hau ni hohorori gwatukari mwena mugunda ucio wa mithabibu akira murugamiriri wa wira wake atiri murugamiriri wa wira kirwa atiriri itarutia wira arutia wira ni metwo the umarihe mushara metwo ariko na ariko athi nasara ada ithatu ada thita akenda na thaa 11 gwakinya ni mekorwo hake rikana rio mero maingire mekoheo kindu no matino mesigana othe mekorwo ingirai ambere no merirwo bia no magire na contract ura turakohe no yangi mero ingire na kina kogo mathi kuruta wira makirogo magimero ne kumuriha okiria kiagiri ona ndonero niki kogo orete okiria riri ho nikio kuoya arafu gwathi atia gwatukari mana mugunda ucio wa mithabibu akira murugamiriri wa wira wake atiri itarutia wira aruti a wira umarihe mushara wambiriirie na aria mandikirwo thutha ate dinanyita bravo dinanyita wale hadigithia hau neho nguthikiririo kana guo yakwa thomire ndono kana guo yakwirauga ati riu ne mambiriire itarutia wira umarihe mushara wambiriirie na aria mandikirwo thutha aria mandikirwo ki aria mekoneka ta macereirwo muno aya maruta wira ithaa rimwe maruta wira ithaa rimwe gwakinya ni kurihwo nio matu aria mauma karigia nio mbere riu niki tamaka turari horo wa ngai wakinyirirwo ni kuri overtaking grace ono wiregiro mugarurania akigarurania orare karigia okono uri webere ugeka kiundu andu bakoiga koyo akire ati ino ni aho ndukira muiga no yake ona ire nyama kima ona gikomba gitaga guo ona iratu ri ino ciake tikwenda arakaniria burati igire hamwe oyo urandikirwo wira oro riu anekininite mwaka ni akira nyina akira mamu wao tigo ugu na ngura baba o ngari ena pick up ya kugira mahuti ni kuma thutha ugatwarwo mbere renda kwari ndira mathikiria ha ngai uria ndirari horo wake wa ireve ndawa ni ngai rutaga mundu thutha kamutwara mbere ni ngai rutaga mundu thutha kimuture kamutwara mbere ndakuhoera December no ngai arogutwara mbere ngai arotwara ciana ciaku mbere ngai arotwara kihiko giaku mbere ngai arotwara muturiro waku mbere uguo ni gwekire matwarirwo mbere tata mathoma rege tukoma thina handu makoma igira tha ici hai atia itaruti wira mete umarihe mushara maruta idare we ona wakinya thaa 11 muretwo muruti wa wira naruta ida ari ange mai ruta wira na muruti wa wira ni muruti wa wira taruti wira othe mete nginya waruta ida umarihe mushara wambiririe na aria mandikirwo thutha aria mokumariha mbere ri aria kiambiririe kurihwo ri ni amaruta ida rimwe na menya ti anogo kamano gako mano gako matakire no andu ati no ngu ida rimwe tutiraraga no makoma matina ri arangi no ti anogo ti anogo na ruturu gugu tondu riri no korwo ona ndu ilagia kuria arangi yes ona kona hoendo na ria no korwo ona
ndukumenyaga uri ogwika ona riguo kinya thaa ici ranji ona thaa ici ndona ria ta ranji ni utwi ranji ndurite kinya ranji ona tuthikiria ho kigwa tongirira maithuri kuro ta makaneni mona ari nani hitukitwo muno ndiriguo ni atia gwika tamaka ngai no atume utuike wa mbere tundu no makurigithie we ma kurigana na statement yao moiga riri matinona wa kumahe wira koguo matinda ho maria hutu maheane riũa no finally thaa 11 ngai amaririkana iguru rioka medical wira makora kwani tigo guo mandikwo kuria ari angi mari na waratao mandikirwo the last minute the last minute no menye last minute iyo ri ndũngĩkorwo wĩcua ka mũndũ akũhe wĩra thaa icio ona ndũĩ ũrĩ kũrĩhwo ona tigo ona ũngĩciria hano wandĩkwo ithaa rĩmwe atĩ wĩra ũingĩre mũgũnda naye ngamũrutĩte mathaa 12 that's the point hau nĩho andũ aingĩ marĩ hau nĩho barothi kwakĩandĩkanwo andũ othe kambũni ĩyo rĩ ndakĩtwo na nĩ njũrie na andũ othe manandĩkirwo ona tigo ũguo niĩ mandĩkirwo ngĩonaga na twĩkĩtie interview twathiĩte interview nao na ndahĩtũkĩte kũmakĩra o makĩingĩra niĩ ndingĩirwo nona kũu maingĩrire no ingĩre no ũkore kũu amakora kũu no amakora kũu rĩ ũmahĩtũke ũtuo nĩwe manager wao ũtuo nĩwe ũrama control he mũirĩtu nyandĩkĩrwo ranjĩra mũhunjia niĩ kũrĩa ndĩrandĩkirwo ana andũ nĩmanegenete mũno tondũ niĩ ndĩratirwo manager na ndinirĩte mĩeri 3 ndandĩkwo kuo na ndĩrakena by the way he mũirĩtu ũranjĩra tũrũmagĩra mũno harĩa the mark he ndiragwethaga thite harĩa the mark kũnyuaga cai haya ndorite wake basi hau ndakorage wĩkũ rũngĩcoka ũkorora kumbe Nyandarũa ingĩra guoya thima we Nyandarũa na yakiuga kĩreke ngũtiga mĩhango ya mandi tondũ mandi no ũnjethe hĩndĩ time tondũ nĩnjũĩ mandi ndũkorwo wĩngĩria mũno mandi twathiĩte hau noi andũ marora ndiathire live ama ndiathire live twathire egĩkĩra mana magĩkĩra magĩthiĩ tũrĩ story hau ndiamenyire magĩthira gũkĩria mathaa ma live na ndigwo ndarĩ na mũtumia wakwa out onake tu rĩu no make story igĩkĩra rĩu nĩ imagine mũndũ mũtũraga nake no mwore story ciakĩra harĩ marigwo tũ mũhunjia ti atĩ nĩkĩ gĩatũmĩte gĩgũka live ndĩmakĩiguĩra haha na ngĩkenio by the way nĩ andũ magũrire hau haya akĩnja hĩ mokĩte kanitha-inĩ haya mũhunjia no andirikanie rĩu nginya Ngai akĩnyonekanĩra mokagĩrwo kũu wĩra-inĩ haya kwanja Ngai okĩte anyambarĩtie mũno ndikwenda ũkiuga nĩgetha ndũkamenye nũ no gĩkĩkena mũno magĩtua nĩ marũmagĩra nginya haha ona makĩnjia ngũgeithie rĩu hau naho ndagwethagĩra mũgũnda-inĩ atĩ rĩu andũ aya gakundi gaka hau marũgamĩte nĩho ũira wao warĩ na gũtirĩ mũndũ tamonete ona nĩ monetwo aya nĩ metereire mũno matiandĩkagwo aya ũũ na nĩ athomire na ndonaga kĩ mũndũ akĩrĩa mwetereri ũrĩa ũtaroho ũyũ rĩ andũ iba harĩa rĩ arĩ o hau koguo no ume harĩa ũrĩ and within short period within one hour ũcenjie ũkĩre ume hau wonagwo tarĩ ũhoto ũkĩre arĩa within one hour ũkĩre arĩa marĩ kuo rũcinĩ amarutĩte mathaa 12 gwakinya nĩ kũrĩhwo ta thoma igwe nĩ gũbatara injiri o mũhunjia na njĩra nene nĩgetha rĩrĩ Januari batigĩte mũndũ atarĩ wĩra December amũkora agĩkua amwĩra wetiga wĩra August tũrakĩre mwandĩke nĩ tũĩ Ngai no rĩrĩ kawe waku karĩ ũrĩkũ nĩkĩ nĩ tũĩ harĩa twĩre harĩa ũrathire nĩndamenya basi ĩrĩa ndĩthomaga nĩ twamenya basi ĩrĩa twĩthomaga tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũyũ ati no samani nani umuthi ndi maguru ucio ngurira honi waga kundora tunginya ni warigwa nga no ndona asa tiwe ucio kiri gukua guo ucio ni lift yaheagwo iri ari no ngaka haya ni ndiciragia atiri athake ndari to ni makionire ari githe utima ino ria tutigire haria waithira kametwo mbere itu niki
Oyo uri no ka America uri uri koko nete green card. Na ndamenya agioka ku America. Ageretie guka maita maigana. Urakiuga uguo na kuri mundu thakite green card maita 5 ungiagerio rimwe. Athiathiete. Eni. Tadoma hau. Tafadhali tutigane si ona horo wa mari tafadhali tu hake hujui. Tu hake hujui tafadhali. Tigana mono wa mari. Ando adia tigana wadi. Grande zibana tafadhali mama tigana mo. Tigana tu hake hujui. Tu hago tu hari akarigia. Okare howe wa mbere. Hau ne hoto. Nere turare hu. Nere turare hu thaisi. Oh my God. Tamaka Ngai no arikana ciana ciaku. Ostura gorite nacio guo. Cioneke tane cio tora nacio mucii. Ko tamenya goria wikaga. Ngai aciririkane ithare mwetu. Mweri umwe tu. Mwaka umwe tu maundu macenjie muno. Haya magitwo hau baruthi no hoturi. Na etaruti awira umarihe mushara. Eta aruti awira umarihe mushara. Wambiririe na aria mandikirwo thutha. Wambiririe na aria mandikirwo thutha. Urikie na aria mandikirwo mbere. Urikie na aria mandikirwo mbere. Koguo ucenjie order. Gwekinya ne kwandikwo ri aria mari mbere. No gwekinya ne murihire ri aya mari thutha me mbere. Koguo order no icenjie. Program no icenjie. Positions no icenjie. Haya tiga wigwe guguthuka hau ni gwathuka. Na turathoma mathayo 20. Mathayo 20. Kwambiririe mwe. Yes. Aruti wira aria mandikitwo thaa 11 moka ate makirihwo dinari imwe o mundu. Matikwirito kiria mekurihwo no ne mekora marihwo dinari. Mbeca ici ri ni iria cia kurihwo kuma rucine ginya hwaini. Koguo in short ri ginya mathaa maria mateire hau ni horenda kwaria ginya mathaa maria mateire matekiruta wira ni marihirwo mathaa macio. Ndi no ndirareria ni ndiye no ndirareria ri tamaka Ngai no akurihe miaka iria utandikitwo. Koguo ri kinya we uikarite utari mwana. Yes. Irari ria thaa 11. Yes. Uraheo tu. No akuhe twana turihirie miaka ino ingi tharo ayo. Turihiria uyu ungi ugite tutatu. Na ni ikarangite. We wareherwo tuothe hamwe. Tuothe. Ngai no akuhe mbeca wandikwo. Irugamirire miaka iria yothe uturi tutari mbeca. Uke wakite wikite mundu maria mothe mekite na ndu acio angi. Ore megite. Marihirwo mathaa maria matarandikitwo. Tondu Ngai miaka iria yothe ritwo ni ndahi na memenyi agicokagia marihwo mathaa maria mothe mateirwo. Tamaka mathaa maria mothe na miaka iria yothe turite uguo. Ngai ni agutuma ucokerwo ni miaka iyo yothe. Meri iyo rona ni thirite January nginya mweri wa 11 guthiro rathi ukarigwo riu ino ru ndeka atia. Ngai no akurihe mieri iyo mitheko iria ungithekete. Yes. Hindi iyo yothe agoka kamirehe yothe. Okorwo December muthekere wa December utarari uinuke. Yes. Ni ngoka na ngitio yararamio. Marapaka. Kozi nenda ndajaria na dimiki na tu show. Kirigwo tiriri kijore rera gatheka. Yararamio. Ate? Yararamio niki? Kora ndikirwo wira ri. Ole unie ni turagutumagira cia kuria. We Nairobi ni tugutumagira owe yaramio. Katu nguhire. Kija bokari tu. Yaramio niki? Ni ngoka na ngari. Ka haya. Urahoya ya Njoroge. Iria tuigure ikombara gwa December. Kahorerio bara. Dino turareria tha ici Ngai ni gucokeria mieri otete. Ngai ni gucokeria miaka otete. Na Ngai ni gukuriha. Tando kiria kiritwo memenyi miaka kole mari kumugite miaka ire ritwo. Furuthi ni ndathi kuhajira mwathani miaka iria itahonokete. Mwathani ndamenya miaka iyo ni ukuriha. Uria ndabatie gwika hindo itekire ni gwika riu. Uguo niguo marariho mathaa maria matandarutira wira. Tando Ngai ni onire andu aya ari no mekwenda kuruta wira ndikure mategukinyirirwo ni haria wira utauma muoneke. Eni chance ya odiuma ndekumirite opportunity ondekumirite murango wa ori nake Ngai ti muri angu. Ko
It doesn't matter the time. Akurihaga ugakenera kihiko ugakira kinya mundu ikarite kihiko ni mekebote ukeneire makona makerire giaku ukarugamira mohiki makarigo wow oni urahikiro riu urugamira koiga no marendo urugamirire mohiki mao na do na experience ko waitha rimwe gotare waitha rimwe ukaiga nduka arĩngĩ macigire arĩgo ush andũ makararaini hau nginya ũkarigo tharĩkĩ na nĩ ithaa rĩrĩ wigĩte tu ithaa rĩmwe no agakũrĩha mathaa marĩa mangĩ mothe wabatiĩ ũkorwo wĩigĩte mĩaka ĩrĩa yothe wabatiĩ ũkorwo wĩigĩte kũrĩha yani Ngai akaririkana mwana waku maoĩ nĩ manyui moĩ atĩ mwana waku ndangĩgũteithia makona mumanĩtie makona atĩ rĩu no ũrarugamĩra nyũmba ya mwana waku ona tiga ũguo no ũraheo handũ arie atĩ no ũraheo handũ arie nginya akorio rĩu twarora we no ũngĩtũhunjĩria aria kiugo ona reke tũrikĩre twarora haha ũguo tuona nowe ona tiga ũguo ndũmakanjia comment na ũrĩa Kang'ethe athiĩte no atuĩke MCA andũ makanjia kũgwetaga nginya itũra nginya na riri watũma woneke ũhana mũtongoria atĩ nginya rĩu nĩũrathiĩ handũ ũkarũgamio wawerũ tũgeithie rekei atũgeithie arũgamĩrĩre yangĩ no amenya he handũ ũkinyaga ũthiĩ handũ nginya ũkara handũ ona programu ũtekwandĩkĩtwo wakinya tu ũkaingĩrio ĩgafixwo na mbairũ ng'ania nĩ ekwaria kaheherera MC ng'ania no nginya arie na nĩ hĩndĩ akinya nĩ majini nyuo kinyire tene no nĩ hĩndĩ akinya na arĩa makinyire tene rĩ matinaria no wakinya ũcereirwo karia gwatigwo gũkĩũrio ng'ania riria atĩa no ũrĩa waria rĩ makaigua ng'ania gũbataire gũkorwo hau ũyũ rĩ arũgamĩrĩra itũra arũgamĩrĩra bamĩrĩ thirikari atĩ onokorwo cibũ ndanaria ũaria ta cibũ ngate gũtũmĩtwo nĩ cibũ ngwĩciria cibũ egũtũmĩte ng'ania tondũ ũrĩa aririe ũrĩa waririe rĩ akĩhutirie nginya ũhoro wa security ũrĩa gũtũmĩtwo nĩ cibũ rĩ kahatirĩ ũndũ aririe tondũ ũyũ ũkamũkĩra hey 11th hour yes the last minute that's it aya mandĩkwo 11th hour opportunity yao oka 11th hour promotion no oka 11th hour life yaku no ĩcenjie 11th hour completely no hone 11th hour kwĩrĩtwo nginya ndagĩtarĩ mũgani gũkua kwĩrĩtwo rĩu no nginya ũthiĩ India gũtirĩ ũndũ ũngĩ kwanja rĩu tiga ũguo nona mũndũ wa 11th hour yes ũmenye 11th hour rĩ kwĩ mũndũ wakĩte 2000 no wa 11th hour rĩ nyũmba ĩrĩa aka latest nginya gate iria kĩra rĩ yakire ici ingĩ cio nĩ ya remote nĩ kĩrĩa remote ahingũre nyũmba no akinya sawa kĩhingũre nĩ arambaga kuona CCTV ndũroka kũhingũrĩra hingara o hau ndirabatara kuma nyũmba ona gate yahingũka 11th hour tũtirĩ tũrambĩrĩria tondũ tũtirĩ twarĩkia gũthoma harĩa na maũndũ 10 twarĩ maũndũ 10 ketĩigue mekwo haha nĩ hega atĩ aruti a wĩra arĩa mandĩkirwo thaa 10 na ĩmwe moka makĩrĩhwo dinari ĩmwe o mũndũ makĩrĩhwo koguo marĩhwo tarĩ athinacara nĩguo nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa arĩa mandĩkirwo mbere mokire rĩ mokire rĩ athinacara rĩ mecirĩtie mekũrĩhwo magĩcirĩtie agĩkorwo tigo ona we no ũguo gĩka mathabu ona ithuĩ twĩ handũ gĩka mathabu ũguo agĩkorwo ũcio nĩ baruthi na rute ithaa gwĩcia meka mathabu gwĩcia monete mbeca nyingĩ makĩrĩhwo iria ũngĩrĩhirwo ithuĩ tiga ũguo agĩkorwo ithaa rĩmwe rĩ marĩhwo dinari ĩmwe rĩ mathaa 12 nĩ dinari 12 koguo macio nĩmo mathabu bareka bathikĩrĩria harĩa ũrĩa bathikĩrĩria harĩa acio nĩo marĩhwo mbere na nĩo mũico bas ithuĩ twatigwo haha nĩgetha tondũ ithuĩ tũkũrĩhwo nyingĩ haya arabu makĩanjia gwĩciria atĩ rĩu twĩ acio a rũciinĩ mecirĩtie mekũrĩhwo makĩria no rĩrĩ onao marĩhirwo dinari ĩmwe o mũndũ koguo mecirĩtie atĩrĩrĩ atĩ onao tondũ nĩmarutĩte wĩra mathaa maingĩ mekũrĩhwo makĩria no matua kũrĩhwo rĩ magĩkorwo maneo dinari ĩmwe
makiri gutiri hai ta igwa mekire atia riu na menya marikia kurihwa makiambiriria kunugunira mwena mugunda ni tondu kwira thimo ciukaga baruthi nginya andu makanuguna ntandu uria kiuriuna niki manugunaga nikira nimekwirito mari ona tu ndathiri kwariria tere njugite ri mai na contract metikane uguo magitikanire manuguna niki matiranuguna ntandu waki tiati matinareho ni aria maingira na tiati matinareho kira maiguithaniire ai mareho kira maiguithaniire no thina tikira mareho thina ni aria moka andu aya aire bethani ni abata no matume andu aria ngema complain ona gukire kirathimo hande na kuga we kirathimo giukaga andu ma complain magana niki iratekia no nginya ma complain tuturite Nairobi miaka igana ithui tuturite Nairobi miaka igana niki tu ni thirikari miaka igana na ni thirikari ni thirikari na nawe oka riu angika uguo atia tigo go ni kambuni ni no ri kandutite miaka igana angioka ati atuo manager na ongererwo musara na ni ati tigo guo oka riu to heo level mwe 150 niki mathire guteta thikiriria ororathimwo nginya matete ke mateta ge orathimitwo oro barario nginya magokagirire tigo guo akora wena twana twiria heo tutatu hamwe oh my god na wewe gukita rucini tigo guo ukarathimwo wa muico ukahika kwa nyu wa muico na ugakinya kahinda ruracio ro kuro gatakara ukerero kana gakoru niwe bagia cepio turi guria woka ri wakira ria kiothe ona guoko ndo family niwe na muthuru waku mwetagirirwo mukinye nigetha mwarie mamu anyu aroiga ngania ni akinyire ketweterere mucemani ucio kahocererwa kahamutukirirwa ndu ithu amene muri coka na no kahamutukirirwa kiambe akinye na tando watiria mwanya mburi ri ndureke akinye kiuga ri ona haha nikioke tando no igatumeterere nigetha tuhote kurikie maundu matwe hamwe itagwire vendawa na hindi we ngiarakinyaga ritwo iria indo tuthambirie tu nawe no huthu waku tu ni urafiru ka uhuthu keho kaguthuka aya ni megwitikaniirio na marihukire megwitikaniirie no marateta ni kiri andu aria aire vendawa maneo andu aire vendawa thikiririe aria mohoire kindu Januari gitari gioka na thikiriria Ngai no muhe kindu na to no muhe kindu Ngai ekumuhe kindu December kimakia andu Januari Ngai akuhe kindu December kimakia andu February Ngai tigo uguo uthiete mucii na fiancé bataregereire ara uproprosi nako niguthii nginya kwanyu ugathii na fiancé makariguo Ngai akogoyo ni mwega ukira wakwa monete ro mwasomoka tando nginya na macini ile mwasomoka nayo na macini ne nyamo nginya ciana irona iroranire na no ciana ciaragie karigwe kuga atia te ciana ni ciaga bakuga tondu andu ire bethawa ti andu akawaida tigo uguo ati ona tona twathi kuintera ngari yo ya ire bethawa ciroiga atiriri mimi hata sitaki ile ingine mimi nataka sasa hii ndio yangu ya red ya anko hiyo ndio nataka na hiyo anko ni jeru ukona ciana gikuha lift na kuko giti kuhoyaga ne ikinyete DK Dika ni rogete DP ndati kete DN ndaki ni dakinyire DP Dika ni rogete ta imagine uso December Ngai go surprise ite DP ukanyuka na DP imagine era thie kimenuka gugu ndu icuka ciina features njeru na iria sikona kinya mukene haginyira thige kiambatagia kirio ngi thina exams ikona waikira indicator ya heka undu athiaga Jesus na tokugwero maraka maetikiti nimekunuka na macini teo mucii 11 hour tamaka Ngai ni kwa macini teo ha turikiri hau nigetha njenjie maundu ma 10 Wakiuga atiriri andu aria marigirie kwari marutire wira o ithaa rimwe naigua aria marigi na guti mundu toyo kugo marauga aria marigirie guti mundu toyo ne karigia guti mundu toyo ne bagucereirwo guti mundu toyo ne baikaririo andu matauma wira bati marugamite aya ari maruta wira ithaa riri amenya utari wira oneka tutai kinya na kioneki uruga ate we utari mwande ngari woneka we burigirire ni maundu kono kiginya kana oneka nginya nduri si to tangiwa nginya undu e point
he point ungiikia etagwo dead on arrival huragiririo nenge ya mundu popular akona no aririe tu point uria yoka ko irokora muthoni wanyu uri muthoni uri wa Nairobi uri ikaraga Kareni he undu divert gwetana kija ona no arie ko nega twatanaria oh my god nigeria no me konuguna no me konuguna ati maruta wira ithaa rimwe na wamaiganania na ithuĩ arĩa twatinda wĩra na mĩnoga na kũhĩa nĩ riũa imatingo no maruga atia ati ithuĩ nĩ tũnogete gũkĩraya koguo ũyũ matinarahota andũ a kũnoga na nĩho ngũka hena principle ya hũthĩka na nĩ ngũkuonia the principle of favor ti kũnoga manoga mũno ti mathaa maingĩ maruta nĩ favor tu ya magwĩra hatarĩ ũndũ meka nĩ kwendeka tumendeka nĩ generation ya favor nĩ favor tu ya magwĩra aya rĩ no igua kĩ aya macinĩtwo nĩ riũa makaruta wĩra piũ no metĩkĩrĩka arabu mauga atĩ rĩu tiga iga tũrĩkĩrie hau nĩgetha ndĩri actually tũrĩkie twambĩrĩrie tũrarĩkia twambĩrĩrie tondũ nĩ hĩndĩ tũrambia akĩrĩa arĩa maingĩra thaa ici mũticereirwo tondũ nĩ hĩndĩ ndakuonia maũndũ 10 ũbatiĩ gũthoma kuma karona kau ndacoka ndona nĩ baruthi maũndũ 10 ũbatiĩ gũthoma principle kĩndũ 10 ũbatiĩ gũthoma nguonie irathimo ingĩ ithano ciũkaga kũrĩ andũ maenjoyere vethawa koguo in short nĩtapointi ikũmi na ithano rĩu nake agĩcokeria ũmwe wao atĩrĩrĩ mũrata wakwa ndinagwĩka ũru ndinagwĩka ũru cokera rĩngĩ hau ndĩrenda manyite hau wega atĩ ngĩmũcokeria atĩa nake agĩcokeria ũmwe wao atĩrĩrĩ ona ti othe ũmwe wao agĩcokeria atĩrĩrĩ mũrata wakwa ndinagwĩka ũru ithuĩ tũtirĩkanĩire atĩ ngũrĩhe dinari ĩmwe tũrĩkanĩire atĩa niĩ ndahingia ũrĩa tũrĩ he handũ itanahingia ũrĩa tũrĩkanĩire kiuga ũguo andara mũruma andarakarĩte ndaringĩra revo yao ya kũnuguna ndahingia kĩrĩko ni o ũrĩa tũrĩkanĩire rĩ nĩguo ndagwe arabu akarĩka atĩa kĩoya mũcara waku ũthiĩ atĩ kĩoya mũcara waku rĩu ĩka atĩrĩrĩ oya mũcara waku thiĩ ngirĩ ndiakũrĩha kĩrĩa tũkũrĩkanĩire oya mũcara gwĩka atĩa thiĩ nĩ niĩ ndenda kũrĩha mũndũ ũcio wandĩkirwo thutha o ta ũguo ndakũrĩha nĩ niĩ ndenda nĩ niĩ tio nĩ niĩ na ũrĩa Ngai endete ona ũngĩnuguna nĩ endete ũrĩa Ngai endete igũrĩ barothi ona ũngĩnuguna ũrĩa Ngai endete igũrĩ kevasi ona ũngĩnuguna ũrĩa Ngai endete igũrĩ mwaro ithe ona tũngĩnuguna haha ũrĩa Ngai endete na ndĩna tutukane mũthenya ũmũthĩ ũrĩa Ngai endete mwaka ũyũ nĩguo ũkũhinga ona ũkorwo nĩ iragũkagĩrĩra ona ũkorwo na mbara nyingĩ mũno ona ũkorwo na moritũ maingĩ mũno ũrĩa Ngai endete nĩguo ũgũkũhinga marĩkĩrie atĩ aumĩrire atĩa hai atĩ rĩu rĩ nĩ niĩ ndenda ha Jesu akĩrĩkia kĩmera atĩa githĩ ndirĩ na kĩhoto gĩa gwĩka ũrĩa ngwenda na mbeca ciakwa okay one hau nĩho ndĩ na kĩhoto rĩu haha rĩ rĩu haha ona nĩ gũcinũrwo no kĩrĩa kĩrangenia barothi arĩa aikamwe mo matiraria tondũ he andũ akinyaga ndwaragia nĩ Ngai ũkwaragĩrĩria he kũndũ kũngĩ ũbatiĩ ũkire tu wagĩte kũnja kĩũnjũ gĩkĩ nĩ kĩ Januari mweri-inĩ bena gĩtingĩ biti ndagĩgĩbatara mweri-inĩ bena barothi rĩ hau harĩ andũ a thaa thita gĩũkĩra haha ĩ ndĩragĩbataire hĩndĩ ĩyo tũhe mũndũ ingĩ akĩrĩire nona ũcio rũkĩra haha nĩ hagũkĩiguĩra no nyitega arĩa matetanĩa ti thaa ithatũ tondũ no thĩ tũmakehe mathaa matanaruta wĩra koguo mena favor ti thaa thita tondũ no hena mathaa marĩhwo ti thaa kenda hena mathaa marĩ nĩ athi na cara tu arĩa marateta nĩ athi na cara ti othe matetaga athaa ithatũ matirateta ndathita matirateta thaa kenda matirateta arĩa marateta rĩ nĩ athi na cara nĩo marateta
Tondũ nĩo marona mautĩte wĩra mathaa mai. Rĩu nĩ gwakinya kahinda. Rĩu kĩrĩa kĩrangenia atĩrĩrĩ, aya maingĩria thaa 11 matiretetera. Ona maigua he andũ maranuguna rĩ, o matirĩ hau. Tondũ mararigwo tũngĩteta atĩ ithuĩ nani haha ndĩ ti kwĩrutanĩria gwakwa. Ihenya rĩ ti ũrĩa mũteng'eri mũno. Ona mbara rĩ ti mũndũ ũrĩa mũhoroni mũno. Nĩ kanya ka mũndũ goka. Na bũrũri nĩ gũka na topic ũhoro wa kũ-discern your time. Tondũ gũtirĩ mũndũ tarĩ opportunity yake mũtũrĩre-inĩ. Gũkũrana mahinda. Ũkũrane kahinda gaku. Na ndĩrarĩte andũ ũguo. He ũndũ ndĩrandĩkĩte. Tundu marĩa hetũka. In fact ndĩrandĩkĩte kũrĩa YouTube na ndĩrandĩka Facebook. Yes. Nĩ wega gũkũrana mahinda. No hetũkwo nĩ kahinda gaku. Gakũhetũke ũguo. Ũtũre mĩaka 10 ũgethaga. Tondũ gĩgĩ thũrai. Gakũhetũkire. Nĩ wega ũmenye ũkũrane. Na nĩkĩo nyonaga tarĩu nginya andũ arĩa rĩngĩ tũteithagia. Kwĩ mũndũ ũteithagia kaga gũkũrana ihinda rĩu nĩ rĩake. Yes. Rĩrĩa hetũka. Barothi nĩ ndĩrararĩra. Na nĩ wega tũrĩa nginya brother arĩa me haha. Ndũkahetũkwo nĩ dada yaku. Yes. Ũtaurio cũthĩrĩri ĩrĩa ĩtarĩ yaku. Hetũke thiĩ na mũndũ ũngĩ. No nĩyo ĩ yaku. Ĩyo ũrona. Iyo ina mawatho macio urona ina mawatho macio tu ni yaku tigana wewe ngiraregeria mawatho ti yaku no ne wera kuhe mawatho ukaigua unake ne honokire muno ukarigwo kabe kwanyuka ari iguru no gatumendete njoka ndarua irago ndarua no ne iraregeria mawatho maria marekirwo ni ino iyo tio yaku yo iraregeria yaku ne no erekire mawatho maritu tu ina bata na future nĩ wega maũndũ maya maũndũ mangĩ menya handũ hangĩ twĩragwo atĩ mwendi kagwacĩ gatungu nĩ kwenjera enjagĩra no thĩna ũrĩa twĩnayo generation ĩyo twĩnayo ndendaga kwenjera ena karĩa ka igũrũ kwenja karĩa kenje ndĩrenda kũmenya kana nĩkĩ okorwo nĩ kenje gathiĩ nako koguo rĩ kĩrĩa kĩrangenia atĩ ndaretetera tiwe ngurubu ĩno ya tauti mũndũ ũmwe ngurubu ĩno ya thaa ici 11 rĩ na merauga atĩa ikirĩte oro ũguo no ũramatetera ũrĩa ũmendĩkire rĩ ũrĩa ngai ũcio rĩ mwene o rĩ ũrĩa ũmagĩrire harĩa mauma ho rĩ amaingĩria hake rĩ ũrĩa watũma atuĩke nĩyo ya mbere rĩ na marĩho matingĩaria magakira ũguo magateterwo tondũ onao matiui ona matiui kora hanĩka ũguo nĩkĩ he maũndũ mekĩkaga ũkoiga haha nĩ ngai korwo nĩ ngwĩhoka gũrĩ haha ndikuonete ngĩandĩkwo ona tinia haha nĩ ngai haha nĩ ngai gũtigĩthi haha nĩ gũtuke haha nĩ ngai na reke ngwĩre tiga kwĩyareria tiga gwĩtetera acha wĩkire ki gwĩ kũndũ kũngĩ gũkira gũteithagia ndonjũrie niĩ ndĩ mũkiri mũno nĩ nginya mũndũ anjũ barothi nduonaga maũndũ marathiĩ na mbere online warie atĩrĩ kaĩ ndeheire wĩra ũyũ tinde ũgĩtetera tigũtinda ũgĩcokanĩria na andũ angĩ mũhei wĩra nĩ ũguo gũtetera ũcio nĩwe na he andũ angĩ nginya we mwenye ahũthĩka akahũthĩra andũ nĩo mararia on your behalf ndi mũtarari ainĩte rwĩmbo ũyũ mũteteri mũteteri wako we nĩ ũngĩmenya ndeto icio ti cia ma so no wega ũmenye reke weteterwo reke twona mũtetera atĩa no menye nĩ hĩndĩ twenda kwanjĩrĩria nĩ hĩndĩ twenda kwambĩrĩria ndĩna pointi 15 karũgano kau tu githĩ ndirĩ na kĩhoto gĩa gwĩka ũrĩa ngwenda na mbeca ciakwa githĩ ndirĩ na kĩhoto atĩrĩrĩ rĩu ndirĩ na kĩhoto rĩu gĩa gwĩka ũrĩa ndenda na mbeca ciakwa githĩ mbeca nĩ ciaũ no kwandĩkire koguo no njĩke ũrĩa ũthĩ ũrĩa ngwenda ona ingĩenda kũhea ciothe rĩ nĩ ndamahe koguo nĩ gĩguo nĩ kũmongerera dinari imwe rĩ ĩni ũtaka ũkĩiguithanĩria na aya ĩni no ndĩmakĩre ndĩreka ũrĩa ndĩreka na mbeca cia inyuĩ kĩrĩa tũiguithanĩirio yai koguo aya ingĩenda kũmongerera tũtikũiguithanĩria na ũgĩra na nĩ ũru kũno kũrakaraga bĩba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ opportunity ya mũndũ ũngĩ yoka rĩ ũguo etereire kahinda gake gakinya he bĩba ingĩ ekwanjia gũkorwo nĩcio we ũtarĩ ndokanegene rĩkia barothi kana ũraigua ũiru tondũ ndĩ mũtana atĩ ũraigua ũiru tondũ ndĩ mũtana koguo nginya nĩ ciũria rorio rĩu nĩguo kinya ũkona gwathũka rĩu nĩ kinya nĩ ciũria rĩu atĩrĩrĩ
na koroneka ta harä mwe tondå nä å mwe rarä koroneka ta he å mwe watongoragia yangi tondå ona ti othe haha enda specific mwaria wa jesi ya ucini he må ndå mwaria wa jesi å nä å rahana tarä å rarä rio na no me he må ndå no me he må ndå gå kanio nä ngai he andå gå kanä rio tu nä ngai acio maroneka tarä o nä o makanagio oneka tarä o reka atä må no magakanio tarä å raria må no agakanio tåcokera hau rä ngä githä ndirä na kä hoto gä a gwä ka å rä a ngwenda na mbeca ciakwa ndirä na kä hoto gä korwo ngwenda kana mbeca ciakwa kana å raigua wä ru tondå ndä må tana å raigua wä ru tondå ndä må tana njokeria nä acokirie nä acokirie amwä rire atä nä å ndå å cio arä a marä thutha magatuä ka a mbere na arä a marä mbere magatuä ka thutha kä å ria kä gwä tie acokirie Jesu arikirie ngerekano hana atiriri ni undu ucio aria mari thutha magatuika a mbere na aria mari a mbere magatuika a thutha karon ka wathirira hau rufrothi riuma kahinda ga guthoma no no gitwe ciria atiriri ne principle iriko kana maundu mariko thini karono kau tungiruta nako ile vendawa ri ya fifire a grupu eno ya enjoy ile vendawa ri yuma grupu yake ya gatano no rekana frothi number ithano is a number of grace ko kire kingeteithia grupu eno tu no wega wa ngai hatiri kindu kingi na frothi he mundu maigana tufati gweterera na korwa thina mundu maya number 1 no ndo no fata muno kire geteithagia andu ile vendawa is a principle of waiting. Principle of waiting. Gweterera. Tatu andu aya ai ni monire athina sana na mandiko. Ayeto mandiko. Na kenda na mandiko. Mainuke 10. Igweterera. Niki. Ikwande digweterera ringi. 10. Kana athi getha gia kuria ni ndorire. Gwetinda hahutite. Yes. Koguo ko matietereire mage misiri the mark koguo niki gitumite andu ingi ma ku enjoy 11 hour grace anointing ya 11 hour grace ya 11 hour ke make 11 hour niki ni kwa gweterera wakinya December ginya 12 ni uguo ndarikania na maundu macio ni ndarikania ugeftera so kiria githukiria andu haha ni kwa gweterera. That's the key number 1. Key number 2 na hano wega muno, have faith. Forodo ndukanjire andu aya maikarite hau nginya thaa icio matai na witikio mari na witikio no tukwandikwo nginya thaa 11 marugamite hau rĩrĩa rĩangĩ me wĩra no marugamite handu nginya 11 ati andu ingi mangĩ. That's a principle of faith. Andu mai na witikio no tukwandikwo na rikorwo ndina andu nderaria nao maretikia no nguhona ciana ciakwa no iguthoma muthuru wakwa no kona wira visa no ikuma we hau na witikio urugamite hau na witikio ona ringi utumirwo haha ni mwathani ututhikiririe na witikio barugamite haria niki hena key or principle of faith marona ni witikio kuonania mario farafara ni maretikia no tukwandikwo tadu ko matetikagire me kwandikwo ri matingire hau maginukite. So principle number 2 is a principle of faith. Undu ucio ungi principle of perseverance. Gutire kindu kiuru ta mundu ra persevere mundu tara persevere gutire kindu ta mundu to igukiririria tathikiririe tuone na ngomakie aya mauga atiriri aria mauga atiriri magitariria maigire rucini tuhite ni riwa ocio nega muno maheane riwa makiruta wira aya maheane riwa meko me farafara matoeka ni mariona wira no makiririria hau maheane riwa nginya hindi ya mekirwa magikiririria ngaraguka koja hau kuhota kuheane riwa kunyota kwariririo kuonwa ni andu no magikiririria hau ginya mahinda maria ile vendawa yao yakinyire neigana makiragiriria
ona kwagĩa maũndũ mahana atĩa niĩ ndĩramenya mwathani no ũkonyonekanĩra mwathani no ũkũringa kĩama no ũkirĩrĩirie kana ndũkirĩrĩirie na hau nĩho andũ aingĩ moragĩra kwaga gũkirĩrĩria principle ĩngĩ nĩ ya bata mũno the key or the principle of hope marĩ na mwĩhoko no gũkwagĩra no onoko kũhana ũũ onoko kama nĩ arekirwo atĩ niĩ ndĩrĩ na mwĩhoko ũguo kama arahikanĩrie ona niĩ no ngũhikania ũrĩ ona mwĩhoko marĩ hau barabara-inĩ na mwĩhoko no gũkwagĩrĩra that's another key nero kũhighlightĩra tondũ ingĩanjia gũcitarĩria haha nĩ tũingara mũno ũndũ ũcio ũngĩ no wa bata mũno is the unity of purpose ndarĩ mũndũ ũmwe karĩ gakurubu na nona gakurubu gaka gũtirĩ mũndũ ainũkire metĩkanĩirie me hamwe magĩikara barabara marĩ o hamwe koguo nĩ momanagĩrĩria kĩna na hinya hau nĩho barũthi thĩna werĩ wĩnyitithanagia nao tondũ ĩko wĩnyitithanagia na mũndũ ũkuaga ngoro na ihenya egũkũraga ngoro no kũinũka ũmicire maithawa yaku so no nginya ũkorwo wĩnyitithanie na mũndũ mwĩna meciria mamwe mwĩna roho mwe mwĩna mwarĩrio mwe tofauti ya Karebu na arĩa angĩ mandĩko mugĩte Caleb na different spirit na arĩa angĩ nĩkĩo aragia tofauti na aya angĩ wĩnyitithanagia nao we ũratũrore haha rĩ ũratũigua haha mwĩnyitithanagia na ha toko mũndũ ũmwe nake nĩ ũratũmĩire kuo ngoro toko nĩ ũrakwĩrira ona nĩtũcoke Kenya gũkũ gafu nĩ gwathũka biũ Jema nĩ we gũtigwo Jema nĩ kwang'ania handũ akwene onokorwo onang'ania nginya ndandĩkirwo thaa kenda marĩ gakurubu na nĩ momanagĩrĩria gũtirĩ mũndũ wacokire othe marĩ hamwe Ngai arakũnyithania na andũ megũteithia mũmĩrĩrie mwe hamwe association is very important tondũ marĩ gakurubu marĩ hamwe ũndũ ũcio ũngĩ the principle of positioning your position matters a lot marĩ handũ bara-inĩ handũ mangĩonekire ta tuone marũgamĩte meteire mandĩko no me mũciĩ auga na pointi tua me mũciĩ na marenda mandĩko ũnjie no kũmandĩka maikarĩte handũ maronwo that's a point barũthi ndũngĩkorwo nĩ ũretĩkĩria Ngai nĩ okwa wĩra na ndũthia interview toko ndũretĩkĩria nĩ atĩ na ndũroa ikinyere wĩtĩkio weta no recruitment cia jeshi ndũthiaga no wenda ũtuĩka mũnjeri ũrenda ũiyĩrwo nyũmba position yourself wĩige handũ ũngĩoneka rĩu atumia arĩa makĩngeni ndamarigĩti no ũraria matiumaga hau marĩ position kwanja tigwo gate-inĩ nĩ moĩ wĩra nĩ ũmakoraga ĩni makĩũĩ ona to ũguo nĩ mũndũ ũhĩtũka hau ona ningĩ batara mũndũ ũcio ũtĩrĩre ngũgĩthi kũmuoyo hau ona tiga to ũguo kwĩ hĩndĩ ta rĩu no me kwĩ hĩndĩ nginya aruti wĩra moraga we kana kamũingata kwanza ta December rĩ nĩ gũkorwo na gathĩna kau ũgĩũka haha January-inĩ tondũ mathiĩte gũkũ aingĩ maticokaga rĩu ũkoraga rĩrĩ nĩwenda mũndũ wa gwĩka gũthambĩria na ihenya ũteng'eraga hau ngĩũthambĩrie nĩkĩ tondũ nĩ positionĩte handũ angĩonekana have you positioned yourself handũ angĩonekana tũngĩnja nĩwenda kũhika na ndũthia handũ ũronekana no nginya wonekane na njĩraga ona wĩ dada ruta wĩire kanitha-inĩ uganĩre ndĩ dada na ndĩrĩ mũhiku nĩgetha tũtangĩkĩmenya no menya ndukũ ici andũ mahika marĩa nini tondũ ũmũthĩ wa Nyambura ngiuga angĩaga kwaria na mũthuri angĩkĩhururio nĩaurio nĩ athiĩ tarũ tiga ũgwetaga haha we wĩna kĩrĩ angĩkorwo thaa ici ũgwetaga wĩna mũndũ na no ũrangio rĩ angĩkorwo niĩ ndĩ mũhunjĩri nĩ piũ piũ ona muĩ piũ piũ mũtumia wakwa nũ no turagia nacio message gũkũ kono hĩtũkani na message ingĩ ona ningĩ gũkũ gatuĩka mũcirika target yaku no mũhunjia na mũtumia nginya hau nojorie position yourself handũ ũngĩonekana na kĩrĩa kĩnganagia nĩ Jokobendi mamu wa Musa hĩndĩ gwakinyire na nĩwe kũmenya atĩrĩrĩ o level ĩ handũ hayo for example hĩndĩ akarĩ kanini rĩ Musa rĩ kahithirwo mĩeri 3 nyũmba no handũ gwakinye mamu wake atĩrĩ ndingĩmũhitha rĩngĩ nyũmba
akimuruta akimutwara rũĩ-inĩ akimwakĩra katabina kanini na gathandũkũ akimũiga harĩa rũĩ-inĩ no me amũigire rũĩ ha marĩkũ mugĩte amũigire harĩa mũirĩtu wa Farao oka gwĩthambĩra positioning handũ mangĩoneka tatu amũigĩte na kũu ndangĩonekire so amo position handũ angĩonekana we position handũ kĩama kĩngĩũka handũ ngĩringĩrwo kĩama hau nĩ ha bata mũno positioning is a key ũndũ ũcio ũngĩ no bata mũno na nĩ wa bata the principle of favor andũ gũikara hau na mamenya rĩu haha kĩrĩa gĩgũteithia haha tu nĩ favor tondũ mũndũ ũkwandĩka mũndũ thaa 11 rĩ no ti mathaa macio harĩa makinya haha no Ngai haha rĩu haha nĩ Ngai tu haha ti no twĩtĩkĩrĩkire no thara-inĩ yake mũndũ wa gũtwandĩka no favor tu no mũndũ ũngĩtũma twĩtĩkĩrĩke aha nĩ hega mũno barũthi you want someone na unashinda kwa nyumba I feel attacked Maja thiĩ na ũru tũratarĩria haha maũndũ ma bata mũno tinda kũrĩa marĩ makuone thiĩ mall-inĩ thiĩ kanitha-inĩ yes thiĩ conference ya youth rĩu kwenda kwaria hau ũkora mũndũ wehoire ta dada ta mama nginya nguo iria ũrekĩra so ũndũ ũcio ũngĩ wa bata barũthi na ngwenda gwete it is a principle of obedience principle of obedience gwathĩka nĩ kwa mateithĩrie merirwo atĩa thiĩ mũrute wĩra wakwa matekũria ciũria matiũririe ũrĩa merirwo nĩguo mekire matekũria mũcara tuona mena wasiwasi ũroria mũcara ũrio Ndio ndio rute wĩra nĩwonekana wĩna ma okire ũrĩ heo wĩna ma nĩ tuona wĩra nĩ gũtwandĩka pio matiambicanire mero mathiĩ no gũthiĩ mathiĩ metereire wĩra that's it nĩ wega mũno ũrĩa kiugo kĩaria gĩathikĩre ũguo kũu kũngĩ-rĩ reke kũ manifest koguo the principle ya obedience nĩ amateithirie mũno ũndũ ũcio ũngĩ no wa bata mũno is a principle of a promise thiĩ mũrute kũndũ kũrĩa in fact ngĩrora andũ othe meragwo atĩa thiĩ o kĩrĩa ndĩkũnengera koguo mathiĩ kũndũ kũrĩa no nĩmaramenya hena kĩndũ metereire hena kĩranĩro metereire koguo mathiĩ kũndũ kũrĩa na kĩranĩro atĩ he kĩndũ mekuona there was always a promise he kĩndũ mekuona hena promise kĩndũ kĩu kĩngĩ barũthi ngĩrĩkĩrĩria maũndũ ma ikũmi is a principle of mercy nĩ tha maiguĩrĩirwo nĩ tha ithaa rĩrĩ rĩa irebendawa rĩ nĩ tha maiguĩrĩirwo irebendawa ona tiga ũguo ũngĩkĩona andũ aya rĩ ta matirwo kwandĩkwo ta andũ matiĩ kũruta wĩra no ĩcirie magĩte kwandĩkwo nĩkĩ no nginya ũkorwo maybe andũ aya matiĩ kũruta wĩra maybe andũ aya rĩ marĩ oro ũguo so koguo rĩ nĩ tha maiguĩrĩirwo nĩ tha na nĩ ithaa rĩmwe no na akũhe mbeca no ũcio ũngĩgwĩka ũguo icio nĩ tha na koguo nĩ wega mũndũ wothe wĩ haha ũrikane hena tha na hena ũndũ ũmwe ngwĩtĩa ũũ nĩ wa bata mũno na principle nĩ amateithirie mũno kwĩyaria no rĩu twoka kĩroho-inĩ rĩ is a principle of prayer moria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mũikare haha meyaririe wega mũno they responded makiuga nĩ korithio tũtarĩ na mũndũ wa gũtwandĩka na nĩ wega kwĩyuga nĩ wega kuga ibata rĩaku nĩ wega kwĩra mwathani ibata rĩaku ta rĩu Elizabeth nĩ yari auga na nĩ wega ona haha kuga ndũrĩ mũndũ guo arĩ mũndũ ndũĩ kana he brother nawe arahoya haha so nĩ wega augire ithuĩ ndĩkoretwo na mũndũ wa gũtwandĩka ũguo nĩguo maugire na nĩ tandũ woguo rĩ no magĩkora nĩ mandĩkwo so from icio nĩcio principle kuma ndĩtige ndakĩria principle ikũmi tweka atĩa na tondũ ona nginya atĩ producer nyandĩkire nginya thaa atĩ ciandĩkĩte rendi harĩa ndĩtĩkĩrie tu ndeka igĩrĩ tu hutie
maundu matano monekaga ile dawa ya manifest ni muturire waku undu wa mbere it is overtaking grace ati maundu matano meka atia monekaga hindi iria riu ile dawa ri yakinya thina muturire waku riu ya kugwira ri ya gukinyirira ri riu tuona maundu maria matumaga gukinyirire no riu ri yoka ri he maundu matano monekaga ile dawa ya kuhutia no undu wa mbere ri you enjoy overtaking grace. You enjoy overtaking grace. Yes. Ai. Mary Ruatia. Aya mari karigia ni wa mbere. That was an overtaking grace. Ile vendera ya kuhutia okoraga urari karigia. Wi mbere. Utarakite no waka. Uranganganaga. Ndonangangana. Jamba ici tianganganire. Ndianganganire. Onokoro ni cietereire itianganganire. Tondu no he undu ngiterera na bado nganganire. Yendi. See the key number 1. Number 2 is the key of the benefit of blessing of restoration. Magicokerio mathaa maria matete. Tondu ile vendwa ya kugwirari mathaa maria mothe ogutete ni ucokagirio. Na nikio marehirwo dinari. Oirerare ho mundu wothe waruta ki mathaa mothe niki tondu macokeirio mathaa maria morite. Ile vendwa ya kuhutia ucokagirio mathaa maria ugutete. Tamakao tete ugu ugucokia hau. Undu wa gatatu ni uteithagio ni Ngai. Ni guteithio. Te imagine ometirwo mbere. Tigo meru ukai makiroho haria mbere no tamonire. Magiteithio. Mbere anduo. Andu othe. Koguo Ngai ni ateithagia. Andu othe ni mamamenyire by the way. No ta ona tigo uguo nawe. Nio mamba gwitwo. Ona ithuĩ tha ici rĩ tukimoi. Tumoi. Ni. Tataru ira ndiakenire. Mwato confuse muno ira. Mugiate karatathi ka mbere uguo na ko mundu cio nowe aciretie karia koyo ka mbere uguo no bati kuhota no tarahota. Isi ati wa mbere no namba 10 ona nyumo ke utiria haha wa mbere no namba 10 namba 10 no namba 1 gaka karare ineri kana ke namba 10 by the way Tadu kamera tiko. No namba 10 no mura muturi namba 1. Ona nyumo na huthagira haha. Mura huthagira mandiko maya. Isi. Kogwe ni guteithio. Ondo cio ngiokaga Ngai no oro wa bara ciaku. Tu oro waga riu. Ni Ngai oro waga bara ciaku. Aya hatire handu maragia. Mwene ule omandikire. No gwaragia. Nale maranuguna. Na hoina ni mahoto tu na matinaria ugukiringia. By the way, wega atia. Gago Ngai no wega atia. Ondo cio ngi Ngai no gukiragiria to kurwira tu. No gukiragiria thu. Mararia. Nio marakirio tiwe hau nema. Ngai no gukiragiria thu. Na nime handu thaisi maraigua. Mara muhunjia ni urajereria. Tondu Ngai akonengere ile vendawa yako yakinya hari. Agukiragiria thu. Futhi undu ucio ngi wa bata muno ngirikene atiriri Ngai akuheaga wira makinukire na wira. Yes. Ai. Kihunjio kigima. Ndakura ataimaji mathia kwira atumia wate kana ciero wate. Ati tugwetereire wo tukoneta takwandiko. Wanatiga uguo ngiwe ni mahuriro tuthimo. Mwani ya wira. Ndiro bara. Ndiro bara ine. O haria no hotori. Ona mwihoko. Mutumia akwira tia ithaa rimwe. Itiramenya uguo no riu. Reke tuikarange. Nituigwe ta tegucoka ringi. Tuona ndoka no ngomire ri. Tuona tegucoka ringi. Tuona mwene mucokangu. Koguo tuona tegucoka ringi. Na taru tithirete ithaa hena ithaa rimwe ri ketweterere. Naguo ndu wa muico ri matuikire history makers. History makers. Nginya umuthi tumathoma Bible-ini. Mamekire history. Nginya umuthi karogono kaone ko turuta nako. Mamekire history. Macio nimo maundu maria monekaga. Hindi ile vendawa ya gukinyirira. Na toko niwe tugutumitwo ni tanda waku. Tukwira ndugakue ngoro. Niko na ile vendawa. Ono tigitie December. Yes. Kiuretekeria mwathani no uke. Ka ni uhonio. Ka ni kihiko. Ka ni wira. Ono tigitie ithaa rimwe Ngai no onekane.
ona koroneka ta wikarite miaka mingi muno arige makeo visa we utaro wa heo ona wikarite kaida ka ugothe arige mahonaga makiruta ginya wira makandika ginya gwa kebas makandika gwa farodhi na we nduri waruta wira wakuwa no wahonire ukoigwa ginya kebas kiuga ati andu agothi mahonaga na ruo muno na we akunegwe kugire na ndohonaga na ruo karuo kariki kiuga andu makiuga nini ndirahonire cancer na yaku witegagire ginya mitambo ina ndohonaga karuo kariki toko December no niyo yaku kwina 11 dawa kwina ngai wa 11 dawa ithaa rĩrĩa rĩa 11 nĩ rĩaku ĩtĩkĩria mwathani thaa ici tũkĩhoya kwĩna ũndũ ngai egwĩka na nginya ũkũhotanĩra nĩ gũcenjia maũndũ mothe mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tondũ wa magegania maku ithuĩ tũngiuga atĩa tiga tũgũtĩire na kwĩna andũ magweterire kuma Januari nginya rĩu mũthamaki mwerũ wa 11 ũrathira nagi makona totakomũririkana agĩ no mararĩ gũkua ngoro onagi mũthamaki makarigwo ũtahonanagia makirigwo ũhonanagia ng'ania nĩkĩ nao matihonaga makirigwo marũarĩ makoraga o family fulani nĩkĩ karĩ andũ fulani marutaga mawĩira no no watoro you are the God of the 11th hour we ngai ũringaga ciama ithaa rĩrĩ mwathe na 11th hour twaria aya matahonete mwathe no mekũhona ithaa rĩrĩ tũri mũthamaki matahetwo promotion mekoya promotion aya mũthamaki marabatara maratathi ni ukumahe maratathi aya mũthamaki marabatara ciana cio ithome no igũthoma aya mũthamaki marigwo nĩkĩ matarĩ maka nĩkĩ matarĩ mahika nĩkĩ matarĩ mahikania nĩkĩ matarĩ magũra kĩndũ kĩao nĩkĩ matarĩ maikaria nyũmba ciao marĩike mothe no mekwĩikaria ndaria mother that grace of the 11th hour iflow kwao iflow nyũmba-inĩ ciao iflow kũrĩ ciana ciao iflow kũrĩ aratao in Jesus mighty name aya monekete ta mahĩtũkĩtwo mothe declare that acceleration that overtaking grace oh in the name of Jesus ndaria wega waku aria matathiaga manjie guthia aria matonaga manjie kuona aria mataiguaga manjie kuigua mwathani rĩera rĩrĩ ndatangatha that grace of the 11th hour aria maikarĩte Lebanoni mwathani makorwo na hinya marona ta meoka December matarĩ kĩndũ aria maikarĩte UK makarigwo no magaka mwathani megwaka aria maikarĩte US makarigwo karĩ kĩ you are the God of the 11th hour no gwĩka ũndũ mwathani no gwĩka ũndũ nĩgetha wegocithie I declare that grace Father ndaria wega waku ndaria ũtugi waku ndaria magegania maku aya mwathani nĩ ũramahotanĩra tondũ we ngai wa 11th hour ũguo wekire nĩ ũreka kũrĩo na nĩ ũramakinyanĩria tondũ we nĩ ugĩte na ndũhana mũndũ thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 hey thank you so much mũrori wa Farodhi wa Thayo TV thank you muno nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mwandĩkĩte kuma inbox nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrehoka harĩ o kaũndũ wamenya ona ndigũgeta kaũndũ nĩ tũndũ tũingaingĩ makĩria nĩ tondũ no wamenya ihinda rĩaku rĩrarĩ oho na ndũgũcomplain rĩngĩ tondũ no wamenya rĩu 11th hour yes nĩ ihinda rĩa 11th hour nĩ rĩo retereirwo we ũrarĩ warĩo ndũrarĩ wa hau mbere ũrarĩ wa 11th hour nĩ koguo thank you so much to gũikiria na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ya Jambi wa Shusho thank you highly favored thank you kina Jen Kibe Anwa Dia Moruto Lilian Hinga kina Rise and Shine Valencia Monywa kina Nyejina David Kamau Rahab Suzy Su thank you so much Janet Ndongo Sarume Ngoge Veronica Dirago Kezia M Purity Motugi thank you so much na regio the madita na mbele akina Caroline Jerry thegio akina Esther Kamau Lea Shiko Gogelusi Pati Angela asanteni sana na tukwamba gũikiria ĩndĩ tũtanaikiria nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta offering rĩgĩa tũcoke tuikirie na mbere kũhũthĩra ya kũruta offering nĩ 0726 511 792 0726 511 792 nĩyo kũhũthĩra nĩgetha nĩyo tũkũhũthĩra kũruta offering mbere ya tuikirie nĩgetha ona tuikirie tũcokererie tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria good na no wega ngũririkanie ũtũgĩkagĩria we ũrabatara save nĩ twĩkaga delivery ngo nĩ ta mũndũ ũrĩa kana twĩkaga delivery nĩ twĩkaga delivery no nĩ at your cost
within Nairobi no tugikira delivery just within the CBD, but ja Nairobi ni tuchajaga nondu mutwarire wa nyamu icio nditwaragwo na ngari o yothe no ine nditu nyamu nditu muno makiria riu tani mukinde heru mutikundehia tandu no kire no wewe within the CBD niko goyo renda safe itire goro twina size mithemba yothe small medium nene kiri gwika no kuhura na beno 0798008008 0798008008 na ndirikanie mundu wothe uraka we urabatara terazo ikono uraka mwako waku wa gwikara ikono uraka kanitha mukawa kiganda ni handu hothe uraka na ni urabatara terazo riu guthie kuria kondu mareto Express Terrazzo Center haria bypass wona wahetoka RFH uguthio hau mbere ni gukora ki signboard kinene muno barabara-ini wingire hau na nigetha warie nao mokaga wona wabatara no kumahurira thimu o enyewe moke mathime hari urenda Terrazzo ikirwo makuhe quotation na nimekaga delivery nimekaga installation na oho ne makuhagiririe Terrazzo area nguru magakurinyuira koguo gutiri undu matekaga undu wothe hutanitie na Terrazzo nimekaga koguo kire gwika ni kumahurira na beno 0798330333 wena we oroka holiday Cool Palace B&Bs leu makiriho ni undu waku wina family na ni urarigwo ukwenda 1 bedroom 2 bedroom kana 3 bedroom ndurabatara kuhe stress. In fact kirio fataire gwika ni kumenya ati Cool Palace mena wabici haria Muthaiga Square Wing C first floor room number 110 koguo wa mahurira thimo nimego kuhe details icio ciothe na uria mararihia room icio cia 1 bedroom studio bedroom 3 bedroom na nyumba cio ire kuria mwena wa Ruaka Kiambu Road Thika Road Roysambu kuria mwena wa TRM bypass Ocean Estate na kungi gutiganite kirio gwika ni thimo kumahurira ya 0748999000 0748999000 onyewe magutaririe maundu macio mothe na ona mari na ngari ya gukugira airport especially we urakinya mathaa macerere. It doesn't matter mathaa mari urakinya tarwira he mundu maragiririe thaa 11:30 cia rucini koguo andu rabatara kuhe stress mena ngari ya gukugira kirio gwika ni kwaria nao nigetha umenye mawatho na mitaratara iria marahuthira no undu wa uria wa bata muno ni kumenya ati mena ngari koguo rabatara ati kwambiriria gwetha taxi ono gikinya ndefe ndawa kindu ta hakuhitha thita no me gukugira eteri to cio rokire aratora baadhi ya register-ini ya thimu no ngari o yo maracoka maragithie wabici maracoka maratwara kure marathie guikara nikoguo undu ucio wakoe muhuthu hura 0748999000 na please wana wakinya no wage nyumba koguo ungihura utoimite na kurio book tene the better. Riu na mikawe no marathi vacation mundu abukaga tene koguo no wego book tene wi hari uri utanoima undu uria njui ni ati wi na ku book te ndungiaga nyumba ya studio bedroom 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom na undu ucio korwo mwe koguo na hura thimu yo mwiri twitagwo Jackie no gukwamukira ya ni gukuhe details icio ciothe kinya mathogora twambe tuikirie tucokererie kaida gatari koraya. Building your dream home, rentals, or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly, and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails, and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors, white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration.
Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Ũgemu wa Nyandarua ũronekera kũrĩa gwa Pecheta Properties. Na rĩu tũrakũrugũrĩria Bethany Glorious Nyandarua o haha Lironi. Gũkũ tũrakwenderia broti cia 100 by 100 iria tũrakũhe na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 800 wagũra cash na 900 wagũra na installment. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 150 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima na title deed ciĩ tayari. Nĩ njũĩ ũrĩa yũrĩ ici cirendio wega ciĩkũ. Twĩ kilomita 2 tu kuma Lironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami. Aranĩria na Farothi kũhetũkĩra 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland. Tũcokereria o rĩngĩ na thank you so much nĩ ũndũ wa gũikara hau twetereire Nancy Mombi akina Jacqueline Mombi na nyuo ndamwona gũkũ mũno makĩria. Asanteni sana Gladys Butter. Thank you so much. Ndakuona mũno mwena Ezekiel Dongo na arĩa angĩ othe akina Faith Mumo na ndo nĩ mũgũtwandĩkagĩra maũndũ macio mothe tũgũthomithagia haha. Nĩ kuga mũrĩ arutwo wega na mũrutwo wothe wandĩkaga ndariganagĩrwo. In fact atuĩkaga mwarimũ. Ũcio maitho ũgĩtuĩre mũno no ngakorwo na mwarimũ. Mũndũ ũcio gũtuĩka mwarimũ nĩ ihenya tondũ maũndũ macio andĩkĩte matikariganĩra. Rĩu karibu tena na twagĩa na mũgeni. Ndikana mũno mwacemanie. Acha. Muona ndĩmuonaga. Aya, okay. Studio. Etagwo Madam Phyllis. Yes. Kuma Pecheta Properties. Uno to enake mande hidio mahurukite hale no anyina nake mugunda. Nyandarua. Ndagwethaga tunyuga cai ngigana mugonda-ini. Na by the way ndiragetha paru Nyandarua. Wina fast food. Ndio ndio ngiye kona fast food. Nĩngũria kĩambĩrĩria kĩu tondũ rĩrĩ. Kaciendagĩria mũgũnda. Nginya kendia fast food ya Ngai. Rĩu wendagĩria mũgũnda ndĩtikinya harĩa. No mbeca onaga akaunti-inĩ. Ndĩrĩ ona wĩraruta. Ruha ũngĩoire ndo cigana ona. Ona arambirie ira actually. Actually tiga nero nino nĩ tũngĩagetha waru mũingĩ mũno. Tarĩu kau no gakuota. Icio nĩ gakuota tu thĩinĩ wa ĩka. Wothe wĩ hau nĩ gakuota. Wow. Ndĩrenda andũ magũre Nyandarua marĩme. Nĩ magũre. Makarega. Mationa hata ndĩ serious na niĩ rĩu nĩ rita rĩa kerĩ mwaka ũyũ. Baire no wagetha kĩrĩa. No wagetha. That is it. Atĩ no wĩ kũu. Ona ũngĩaga kũhanda cia kwendia rĩ ũtangĩkĩrarĩra. Nĩ Kevin wĩ kũu. Kevin ndũkendie magetha ma mbere ma Ngai. Tondũ njĩra twĩrorera. Ti mbeca. Oya ndona okorwo ĩmwe. Ĩyo nĩ ya kĩgongona. Iga Kevin. No ko ndiendetie. Acha. Ndĩ mwenye wa ndiendetie. Sawa. No akwarĩte no ndendetie. Ko ũngĩciria woya no kono wa thitha twatũthire nĩgetha ũrĩe na gatheri. Rĩu we nĩ wathũkia. Karibu sana Phyllis. Asante sana. Ngeithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV. Ndamugeithia mũno mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV. Niĩ njĩtagwo Phyllis Muguku from Pecheta Properties. Nĩ niĩ ndĩmũreheire project ya Bethany Glorious Nyandarua. Mũgũnda mũthaka mũno nĩ njũĩ nĩ mũronire rĩrĩa tũrarĩ kuo live na nĩ tũtindĩtie buroti although Barothi arauga ti buroti Nĩ quarter. Nĩ quarter of an acre. Yes, mũgũnda mwega. Yes. Ta tũhe details cia kũrĩa Bethany Glorious Nyandarua. Bethany Glorious handũ hetagwo Lironi
hakuhe na tauni etagwo Miharati ona Olkarau ndiri haraihu na hau kuma bara ya Rami ni kindu a kilomita kuingira exactly a kilomita kuingira hau na barabara yo ni all weather ni njega uguo moni yetu tuthite na ngari nginya mugunda-ini gutungĩgia kana kuingira yes na hau bara ĩrĩ thitima nĩho ĩgerete maĩ nĩho magerete na maĩ me hau na kanitha harĩ nyingĩ mũno tũtiĩ twakinya hau bara ĩyo ĩthiĩte ũguo rĩ ena about 10 churches na cancer center ĩrĩ o hau yes na thukuru ĩrĩkũ nĩ airĩtu hau ĩtagwo Wanjohi Girls yes rĩu tũgĩtinĩtie ũguo kuota twauga na mathogora ma kuota nĩ 800 cash ũrĩhe na thikũ 30 na okorwo nĩ installment nĩ 900 ngiri 900 ũrĩhe na 6 months na deposit nĩ 150 yes koguo na njĩra nguhĩ mũgũnda ũcio ũrĩtwo Bethany Glorious Nyandarua uri haria handu hetagwo Rironi gatagati ka Rironi na Gillette kuma haria Miharati ni ndagika around 6 or 7 minutes uke wira mini haria kuingira kuma Ramine is just a kilometer barabara ĩrĩa ũkũhũthĩra ni all weather road na irakũrehe nginya mũgũnda-inĩ thitima ĩgereire o hau tondu nginya njĩra nĩ makĩrĩ na thitima maĩ magereire o hau na mũgũnda ũcio nĩ mũirigĩre na ũgekĩrwo gate igĩrĩ wina gate igĩrĩ mũgũnda ũcio rĩrĩ kwĩna minji mũgũnda na waru na mwena ũmwe wĩna ngano koguo rĩu we ũngĩtua nĩ kũruga nĩ cabaci na waru na minji no nyama ũkũgũra nĩgetha ũkorwo ndwaikati gũkũ rĩu kũndũ gũkũ gũgwĩtwo Nyandarua nĩ kwega na ũrĩmi na tarĩu nĩ handĩte waru nĩ handĩte kabici ona no handĩte nginya thabai na heka kamatharu kage ndio uguo karetwo French kagaretwo atia keho kahana ta bit kahana atariri ta broccoli kakura kahana ta broccoli kind of ta karanyitana he undu riu agitwo diko iri ndirakona kau Italian kagetagwo atia no ndakona riu gatagate ka indo iria nyingi mundu akihandite ku kuguraga indo nyingi muno Nyandarua gutura mbura ndirathi Nyandarua ngaga mbura ona tugiakira wa ngari no monaga mbura yes kĩrĩa gĩtũmaga irio ihandwo kũu na ikũre nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ mbura ti itũũra rĩa kwaga mbura koguo tũraga irio throughout na rĩu koguo mũndũ ũreciria gwetha handũ angĩthiĩ kũrĩma ona angĩthiĩ gwaka mũciĩ wa gũikara na nĩ ready to settle tondu raigua kwina njirani na kwina thitima na kwina itũũra koguo ũgakũrigania na andũ arĩa angĩ rĩu haha nĩ handũ hega mũno ha kũrĩma ha gũikara ona no ũgũre ugereke tu haikare hau no ndingĩenda ũgũre haha ti ha speculation by the way aca haha thiĩ ũkarĩme thiĩ ũgake mũciĩ wa gũikara twara aciari aku nĩgetha at least ũkorwo na handũ ũngĩta haku na no ũnyitithanie kuota igĩrĩ ugereke ngũre nuthu kuota ĩmwe rauma 800 cash na installment 900 urute deposit ya ciringi 150 icio ingĩũrĩhe na mĩeri 6 we wa cash ũkaheo ihinda rĩa mweri mũgima nĩgetha ũkorwo warĩkia gũtũma mbeca icio na rĩu koguo rĩ ũngĩnyitithania kuota igĩrĩ icio ti 1.6 ũrĩhe cash installment ti 1.8 nĩgetha ũtuĩke atĩ rĩu we nĩ wagũra kanuthu rĩu koguo hau we no gwĩbanga na mũndũ wothe wĩ Nyandarua ũhoro wĩgiĩ wa mbere taito itayari koguo ũhoro wĩgiĩ taito nĩ mwega maĩ na thitima cia hau mũgũnda-inĩ nĩ mũirigĩre na ũgekĩrwo gate wĩna beacons I mean haha rĩ kuma Rami-inĩ nĩ kilomita 1 maundu maria mothe wendarĩria ũragũra mũgũnda mothe me haha koguo angĩkorwo ũtũire wĩriragĩria gũthiĩ Nyandarua this is the only time ũngĩhota kũingĩra Nyandarua na ũthiĩ ũrĩmĩte ĩtũkĩre na mbura koguo wathiĩ ũrĩmi ĩkũrĩka ningĩ handa waru nĩ kwambĩte kũgĩa ngari ũgĩcoka immediately after 1 week ũkĩambĩrĩria kura koguo niĩ waru ciakwa ciikara mbura-inĩ all time na ndatuĩka atĩ nĩ ngũgetha ti kawaida I mean nĩ hinya mũno atĩ ũhande Nyandarua wage kũgetha kĩndũ kĩrĩa nyonaga gĩtegwĩka wega mũno Nyandarua no mbembe no kũrĩ macihandaga na igeka wega ndĩronire ihandagwo cia ng'ombe ndĩramaka ndirĩ ndona ũguo tĩri wa Nyandarua na mbembe rĩ
ndukoro wi mwega muno Okay. no riu naguo na waru ni ta uthiite gwitu ni kwega na mbembe no ti kwega na waru riu naguo wa guku ri niguo ni mwega na waru ti mwega na mbembe koguo mbembe kaingi mahandaga cia guthondeka silage to nao ni arimi a iria Ni arimi muno muno. Kuria iria ni rio ringi muno makiria Na yogurt. Yes. Mayanko ndimuya kirima iria kuma 2003. Ndirakorire na tucau ndikantwo di 60. We. Twina tags guku. Ko gacau kena bairo. Ndaciarirwo ri na ndina miriga nona. Yena birth certificate. We, ukagura ng'ombe Nyandarua no agure kuheo documents. Yes. Tata ito. Ona ri yangu ng'ombe ikirwo search riu. Eka due diligence ya ng'ombe. Riu nginya ng'ombe ici nĩ ũgakora ng'ombe iciarĩte maita merĩ I mean ũgakora ng'ombe ĩna ka history koguo rĩu we ngoraga ũngĩthiĩ gwake rĩ nĩ ta kĩganda tondũ nginya thumu ũyũ wa ng'ombe ũcokete ũgaconvertwo nĩ ũraruta gas ũkenderio gas iyo biogas yes gũtirĩ kĩndũ kĩũraga kĩndũ gĩothe gĩtuĩkaga recycled koguo rĩ iria narĩo rĩu nĩarendia na kĩna maũndũ maingĩ mũno no ũrĩmi wake wakora ti ũrĩmi tu wa kawaida no ganjĩre mũndũ wothe aragũra mũgũnda gũkũ ndũgathiĩ kũrĩma ũrĩmi wa kawaida mũrĩmi nĩ mathiĩte macenjetie nĩ kĩrĩa andũ maigua gwetwo kĩndũ gĩtwo smart farm na koguo we ũragũra gatĩri gũkũ Nyandarua please thiĩ ũkarĩme rĩu tarĩu korwo nĩ ũrarĩmĩte Ndithemba ndũngĩagiĩka no gũthiĩ mũgũnda kũgetha ũgacoka ũgeka atĩ koguo we ũrenda quarter acre gũkũ Nyandarua ũgũka inbox namba irĩ hau screen yaku 0798008008 iyo nĩ namba yakwa ũka inbox nĩgetha wĩkĩrio mabu kana ya Madam Phyllis 0725 342 987 iyo nĩ namba ya Madam Phyllis ũngĩmũhũrĩra kana ũhũrĩre kana ũka inbox wĩkĩrio mabu mũndũ witũ gĩa kanyamũ Nyandarua tarĩu niĩ ũrĩa ngũigua wega mũno ngĩgetha waru icio ona tiga ndĩrahĩkirwo nĩ Elnino nĩ cinjamba ikaikara kũu tondũ bandano cirathũkirie racoka yathira by the way ĩtethirĩte nĩtahathiru we nĩ taguo tarĩu riũa rĩrĩa rĩrĩ nja mũka kuo ũguo rĩu ningĩ rũciĩ twĩko ta hĩndĩ ĩngĩ tũthũkie gũtirĩ na kĩrĩa gũtirĩ na Elnino icoke ngĩambĩrĩria yo kana ũritũ mũingĩ reke ngwĩre so rĩkoguo waru ũkĩrĩ mũingĩ kũrĩa na nĩ wega mũndũ wothe ũragũra Nyandarua akamenya atĩ kũrĩa nĩ kwega mũno na ũrĩmi koguo kamũgũnda gothe wĩna ko gatĩri ka Nyandarua ndũkanareke gaikare ũguo rĩma Nyandarua nĩ gũkũraga indo nyingĩ mũno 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 indo tangĩreciririe nginya itũngũrũ ngano nginya oats ũrona mũgũnda wĩna oats yana karati Ugo andũ magĩciĩkĩra makunia nyingĩ mũno indo ta minji ti kũra kũndũ guothe kabici ĩrĩa yumaga kũrĩa Nyandarua beautiful nĩkoguo mũndũ ũrenda kũrĩma ngwĩciria no wega aranĩrie na ithuĩ na mũndũ ũrenda kũmũgũnda kũrĩa Nyandarua no aranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba icio twakũhe nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa kwĩgĩra gatĩri kũrĩa mwena wa Nyandarua ndagĩka 6 kana 7 kuma harĩa meharatĩ taũni handũ harĩa tũri roni wĩingĩre na kilomita 1 kuma barabara-inĩ ya rami just a kilometer na wona wakĩingĩra nĩ gũkora maĩ na thitima irio hau site-inĩ mũgũnda mũirigĩre wĩna gate igĩrĩ mũgũnda mũthaka mũno na mũnoru ũhandĩtwo irio na tũrakwenderio hana oro ũguo kwenye tarĩu rĩu kũgũra harĩa he ngano angĩgũra gapati kau gothe rĩu ũkomba kũgetha ambe agethe ngano nĩkoguo namba nĩ icio 0798008008 kana 0725342987 na ciena title na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed macio mothe magakorwo me mega we ũka inbox nĩgetha tũhote gwĩkĩria mabu na wona waikĩrio cangũre immediately wĩgĩre na gakuota kũrĩa itũra rĩa Nyandarua ndeciria ta iko heno ndũngĩ tũkũrĩkĩria hau na thank you so much nĩ ũndũ wa kwĩrorera na gũtũthikĩrĩria
na ona muno makiria ni gukorwo wi mutwiroreri bitu mahinda mari mothe urathimwo muno makiria na dikake kandu kage Phyllis maybe no tumere itigarite cia ithano ithete cia ithano. Yes. Okay, itigarite kuota ithano kugwa ni urari na wendi wa kugura handu haha, it is only 2 weeks na itigarite ithano kugwa we interested na handu haha alia na ithue oro riu tondu wahota uko kega kamwe kega kuithia kundu ku wona wa mairiria. Good. Rev to higire na guci turigana no kugweta namba iria andu mangiukinyira nayo na kanitha kurieri na services ndigire matwiraga ibarothi muri kage no mutiuga nginya kuria kanitha eri riu tani ngona kibarothi kinwe uthariria andu ndio mahura ndio mahuragira ebiro batheriria coke tuhigire. Yes, by the way, tuna Zoom class ya thaa ithatu na nuthu ya thaa inya na nuthu to unit 6 tunathoma 60 units to unit ya gatandatu. Okay, tucabanie rucio nigetha tukirathimo twi hamwe twi harĩa Dandora office 2 junction ya cinema nĩ kuona kĩ billboard kinene muno hau. Karibu sana. Deliverance kona rucio kuma thaa inya nginya thaa mũgwanja deliverance peke yake, but one on one Tuesdays ibada tukuria au hau Sunday kuma thaa ithatu. Karibu sana. But tu intercessory prayer kuma thaa igĩrĩ na nuthu nginya thaa ithatu na nuthu. So karibuni sana. Ngai amũrathime na mũkamundu mega nĩ tũmwendete mũno na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere kũhotana. Ngai ngatho nĩ tũgũtĩa Mwathani, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani tũramenya andũ mena matanya ma maũndũ mabangĩte nĩ ũkũmakinyanĩria. Ona angĩ mũthamaki maratanya ona kũgũra nginya mĩgũnda nĩgetha nginya mũthamaki marĩme, angĩ nĩgetha make, na tondũ grace yaku nĩ iganĩte Mwathani grace ĩyo ĩramakinyĩrĩra. Nĩ tũgũtĩa nĩ tondũ wa platform ĩyo tũhetwo nĩgetha mũthamaki andũ amahunjĩrio ona mũthamaki monio kũndũ mangĩgũra nginya indo nĩgetha metheremie. Twatangatha wega waku wonekane, ũgitĩrwo kuonekane igũrũ rĩao. Ona studio no mũthamaki thiĩ na mbere kũmetheremia makĩria nĩgetha tondũ nĩtukĩte kĩrathimo kũrĩ ngoro nyingĩ na ngoro citũ na ũhotani gũkũ kuonekana. Twakwerekereria tondũ wĩkĩte na nĩ ũreka thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Tukurekeria hau. God bless you so much. Na nyinyi mroka thigũkũ mbarikiwe sana na mwagĩũka mwagĩtũgeithia mwakĩgĩa na mweke ũcio wa gwĩtwarĩria mũgĩkĩona time. God bless you so much. Asante sana. Let me show you a special feature about our safe. Surprise! For you to open the safe, you have two options. We have the manual lock and the digital lock. For the manual lock, you are provided with two unique keys. You will first key and turn it to the clockwise direction. The second key, turn it to the anti-clockwise direction. From there, turn the doorknob to the clockwise direction and your safe is open. For the second option, which is the digital lock, you are provided with 4 rechargeable batteries which are inserted inside the safe. And you also, these batteries are inserted inside the safe so that you may be able to use the digital lock. To insert the key, turn clockwise direction. And for the first time users, we have a default pin which is #1234#. Once pressed, a message will appear that the safe is open. Then from there you can safely turn the doorknob to the clockwise direction. We set the default password for security purposes. You'll have to open the safe using the digital lock. That is the first key inserted and turn to the clockwise direction. The initial pin, which is #1234#. Immediately press star your new pin, for example 1414#. A message will pop out that the pin is registered. From there you can open your safe. Once you put your documents, your jewelries, your money inside the safe, you can close it, and this is made possible by the metal rods that are attached down. So these steel rods are designed in a way that they have their specific holes where they are inserted. So once inserted, your safe is closed. Amazing feature about our safe is, in case an intruder tries to key in the wrong password thrice,
an alarm will go off. This will notify you that there is someone who is trying to break your safe. This is stop the alarm is by keying in the correct password. For those unable to access our offices, or for those who would like to gift their fellow partners a surprise gift, a birthday gift, hata unaweza itumia like a proposal gift, unaproposia mpoa wako na safe box. Don't worry, we got you covered as we deliver countrywide. Machakos, Lokichogyo, anywhere. Hata kama unataka tuipeleke Uganda, Tanzania, we can deliver it at your doorstep. You can reach us via 0798 008 008, or you can visit our offices along Spine Road, few meters from this center behind Shujamol Sosian Estate. Building your dream home, rentals, or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly, and design-flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials, including white cement, marble chips, strips, skirting nails, and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials, including white cement, all colors of chips, and polish. Our chips come in 3 different colors: white, black, and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring, and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black, and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Ũgemu wa Nyandarua ũronekera kũrĩa gwa Pecheta Properties. Na rĩu tũrakũrugũrĩria Bethany Glorious Nyandarua o haha Lironi. Gũkũ tũrakwenderia broti cia 100 by 100 iria tũrakũhe na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 800 wagũra cash na 900 wagũra na installment. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 150 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima na title deed ciĩ tayari. Nĩ njũĩ ũrĩa yũrĩ ici cirendio wega ciĩkũ. Twĩ kilomita 2 tu kuma Lironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami. Aranĩria na Farothi kũhetũkĩra 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland.